Marangi Furnitures ndaristartire ĩngĩ tondũ ndingĩgaco itarĩ na sharing na ndinera andũ ndiĩ nĩkĩra ndinera ndamera botige 1 minute arĩ mere tũthiĩ ĩngĩ tondũ mekũrigwo ndĩrahingahinga atĩa ndekirie ndaristartire ĩngĩ tondũ ndingĩgaco itarĩ na sharing doesn't make sense tondũ no hagĩe na mũndũ ũkwenda gũshare kaũndũ gwĩkaco itarĩ na sharing ndona nĩ ũrimũ na andũ aingĩ ndamwĩra mũkũnjĩra ĩka wĩ ika nĩ yakĩra tinda ũkĩ-invite andũ nĩ mũkũhe karũgano kau ndona hingio rĩmwe nyambĩrĩrie rĩngĩ atĩ nĩ ũndũ wa Ayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai ona mwacoka thengio nĩ gũka thank you guys for coming Ngai amũrathime angĩ magatorwo matũthikĩrĩrie maigue kana twĩna ũndũ tũngĩmera kũmateithia na nĩ wega nyendaga show ĩno tũgakorwo to ndeto ingĩ tũraria to gũthekia andũ ĩmwe tũkamahe points January nĩ ĩrakinyire okorwo nĩ ũĩ gwĩ kũndũ kwĩna scholarship ndũkahithe mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkamĩandĩka hau ĩgateithia andũ othe tondũ ũhoro ũcio wa kũhũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũngĩũrio tũhe kĩna twĩrĩre kĩna tondũ niĩ ndingĩmũhitha tondũ ndirĩ na mwana ũrathoma nĩkĩo ndegaga gũkira ndĩ mũcene ndĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũkũĩ ndũgũteithia nĩ ũgũcoka ningĩ gũkĩ ũteng'erete twĩre kaũndũ ningĩ wĩikie mũtoboko ũngĩ na waingĩra na magũrũ merĩ kwene ndio nĩguo aranyandĩkĩire Wanjiru nĩ tũkũĩ tũgatue gũtonyerera nĩ tũtonyaga na magũrũ merĩ tũretereire kuona ũrĩa ikũrĩka icio na twamenyaga no mũka ũtwĩra nĩ watiganĩria nĩ weherera tondũ ndũnambanginya gwĩka research ya ndeto ici andũ angĩ maracirega nĩkĩ we nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩciarĩrĩria ũgĩtobokia andũ othe nĩ moĩ andũ aya nĩ a Kenya we nĩwe ũtaramenyete na ndũrona mũndũ wa gũkwĩra thikũ ici ndikoragwo na andũ marahe ũhoro wa ma gũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao marũmĩrĩre maheni nĩma maheni matũmire ũtige Ngai ũkenja kũrũmagĩrĩra mũhunjia imagine ũgĩtiga Ngai ũkarũmĩrĩra mũndũ maandĩko marakwĩra ũrũmĩrĩre Ngai no we ũkona mũhunjia agakwĩra ndĩna kiugo kĩa mũico nĩ niĩ ndombire thĩ na igũrũ nĩ niĩ njaragia na Ngai nĩ thiaga gũcera matu-inĩ na no wĩra God is spirit aca akwĩra nĩ anire anga ũna ũũ aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene aikarĩire anga gĩtĩ kĩrĩkũ ũgũrũki mũtheri kende mũhũgũ twambĩrĩrie show rĩu Ngũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Ibrania kĩrĩmũhũrĩra bira gĩcunjĩ gĩa 11 ahibirania rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire nĩguo na kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ ho ũndũ ũcio nĩguo watũmire andũ arĩa marĩ kuo tene magathĩrĩrio nĩguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩ tũmenyaga atĩ thĩ yothe yombirwo na kiugo kĩa Ngai nĩguo na nĩ ũndũ ũcio indo iria cionagwo itiathondekirwo kuma kũrĩ indo iria cionekanaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega gũkĩra rĩa Kaini na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ agathĩrĩirio ta mũndũ mũthingu rĩrĩa Ngai aheanire ũira mwega nĩ gwĩtĩkĩra maruta make na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ona no aragia ona gũtuĩka nĩ akuire na ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Enoku nĩ eheririo mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩguo ndagacame gĩkuũ na ndacokire kuona tondũ Ngai nĩ amweheririe nĩ gũkorwo ataneherio nĩ agathĩrĩirio atĩ arĩ mũndũ wakenagia Ngai na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka gũkenia Ngai tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũkaga harĩ we no nginya etĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai na atĩ no ũheaga arĩa othe mamũcaragia na kĩo iheo ciao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ hĩndĩ ĩrĩa Nuhu amenyithirio ũhoro wa maũndũ marĩa matonekete rĩ nĩ akinya thabina arĩ na wĩtigĩri wa ngoro nĩguo ahonokie andũ a nyũmba yake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake nĩ atuĩrĩire thĩ ciira na agĩtuĩka mwai wa ũthingu ũrĩa umanaga na gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ibrahimu rĩrĩa etirwo athiĩ bũrũri ũrĩa aheagwo ũtuĩke igai rĩake nĩ athĩkire na agĩthiĩ ona akorwo ndamenyaga kũrĩa athiaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ agĩtuĩka mũtũũri bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro ahana ta mũgeni bũrũri-inĩ wene atũũraga hema-inĩ o ũndũ ũmwe na Isaka na Jakubu arĩa marĩ agai a kĩĩranĩro kĩu hamwe nake nĩ gũkorwo nĩ atanyaga kuona itũũra rĩna mĩthingi mĩrũmu rĩrĩa mũthondeki na mwaki warĩo nĩ Ngai
nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Ibrahimu ona gũtuĩka nĩ atindĩkĩte matukũ, nake Sara arĩ thaata, nĩ ahotithirio gũtuĩka ithe wa mwana, tondũ nĩ atuĩte atĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro kĩu arĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũndũ ũcio kuuma harĩ mũndũ ũyũ ũmwe, ona arĩ ta mũndũ mũkuũ-rĩ, gũgĩciarwo njiaro nyingĩ o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Andũ aya othe matũũrire marũmĩtie wĩtĩkio nginya rĩrĩa makuire. Matigana kũhingĩrio maũndũ marĩa merĩirwo, no nĩ mamonaga marĩ o kũraya, na makamakenera. Nao nĩ moimbũraga atĩ o nĩ ageni na agendi gũkũ thĩ. Andũ arĩa moigaga maũndũ ta macio monanagia atĩ nĩ gwetha methaga bũrũri ũrĩa ũrĩ wao kĩũmbe. Korwo nĩ meciragia ũhoro wa bũrũri ũrĩa moimĩte-rĩ, nĩ mangĩagĩte na mweke wa gũcoka kuo. Handũ ha ũguo, o meriragĩria bũrũri mwega kũrĩ ũcio, naguo nĩ bũrũri wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ndaconokaga gwĩtwo Ngai wao, nĩgũkorwo nĩ ahaarĩirie itũũra inene nĩ ũndũ wao. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Ibrahimu rĩrĩa ageririo nĩ Ngai, rĩrĩa arutire Isaaka atuĩke igongona, ũcio werĩirwo ciĩranĩro nĩ ehaarĩirie kũruta mũrũ wake wa mũmwe igongona. Ona gũtuĩka Ngai nĩ amwĩrĩte atĩrĩ, rũciaro rũrĩa rũgetanio nawe rũkoima harĩ Isaaka. Ibrahimu nĩ atuĩte na ngoro atĩ Ngai no ariũkie mũndũ mũkuũ, na nĩ ũndũ ũcio no kũrwo na ngerekano atĩ nĩ acokeirio Isaaka ta oimĩte kũrĩ arĩa akuũ. Na ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Isaaka nĩ arathimire Jakubu na Esaũ akĩratha ũhoro wa matukũ mao ma thutha. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Jakubu rĩrĩa arĩ hakuhĩ gũkua, nĩ arathimire ariũ a Jusufu, mũndũ riita rĩake, na akĩhoya Ngai egitĩire mũthĩgi wake. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Jusufu nake ihinda rĩake rĩa mũthia rĩakuhĩrĩria, nĩ aririe ũhoro wa gũthama kwa andũ a Isiraeli kuuma bũrũri wa Misiri, na agĩathana ũhoro ũkoniĩ mahĩndĩ make. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, aciari a Musa nĩ mamũhithire ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ kuuma aciarwo, tondũ nĩ monire arĩ mwana mwega, na matietigĩrire watho wa mũthamaki. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Musa rĩrĩa atuĩkire mũndũ mũgima nĩ aregire gwĩtwo mũrũ wa mwarĩ wa Firaũni. Nĩ athurire kũnyariiranĩrio hamwe na andũ a Ngai, handũ ha gwĩkenia na mĩago ya wĩhia ya ihinda inini. We nĩ atuire atĩ kũmenwo nĩ ũndũ wa Kristo nĩ umithio mũnene gũkĩra ũtonga wa Misiri. Nĩ acũthagĩrĩria gũkaheo kĩheo. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩ oimire Misiri ategwĩtigĩra marakara ma mũthamaki. Nĩ akirĩrĩirie tondũ nĩ onire ũrĩa ũtonekaga. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩ arũmirie gĩathĩ kĩa Bathaka na ũhoro wa kũminjaminjanĩrio gwa thakame, nĩguo mwanangi wa marigithathi ndakae kũhutia marigithathi ma andũ a Isiraeli. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, andũ nĩ matuĩkanĩirie Iria Itune tarĩ thĩ nyũmũ magereire. No rĩrĩa andũ a Misiri mageririe gwĩka ũguo, makĩrindanio nĩ maaĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, thingo cia Jeriko nĩ ciagũire andũ marĩkia gũcithiũrũrũka matukũ 7. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, mũmaraya ũrĩa wetagwo Rahabu, tondũ wa kũnyiita athigani ũgeni, ndoranĩirio na andũ arĩa marĩ aremi. Ingiuga atĩa ũngĩ? Niĩ na ihinda rĩa kũheana ũhoro wa Gideoni, na wa Baraka, na wa Samsoni, na wa Jefitha, na wa Daudi, na wa Samueli, ona wa Nabii. Acio othe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩ maatooririe mothamaki, na magĩĩka maũndũ ma kĩhooto, na makĩĩgwatĩra kĩrĩa kĩeranĩirwo, nao makĩhinga mĩrũthi tũnua, na makĩhoria mwaki warĩrĩmbũkaga, na makĩhonokio matikaniinwo na rũhiũ rwa njora. Ũhinyaru wao wagarũrirwo ũgĩtuĩka hinya. Ningĩ marũire na ũcamba mbaara-inĩ, na magĩtooria mbũtũ cia ita cia ndũrĩrĩ ingĩ. Nao andũ-a-nja makĩriũkĩrio andũ ao arĩa makuĩte, magĩcooka muoyo. Andũ angĩ nao nĩ maregire kũrekererio, makĩnyarirwo nĩgeetha makariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria. Andũ angĩ nĩ manyũrũririo, na makĩhũrwo na iboko. Ona angĩ makĩohwo na mĩnyororo na magĩikio njeera. Nĩ mahũrirwo na mahiga, ona magĩatũranio na thoo maita merĩ. Ningĩ makĩũragwo na hiũ cia njora. Mathiaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri, na marĩngĩa, na makanyariirwo, ona magekagwo ũũru, thĩ ndĩamagĩrĩire. Morũũraga werũ-inĩ na irĩma-inĩ, ona ngurunga-inĩ na miungu-inĩ ya thĩ.
Andũ aya othe nĩ magathĩirwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, nĩguo no gũtirĩ ona ũmwe wao wahingĩirio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo. Ngai nĩatũharĩirie ũndũ mwega makĩria nĩgetha andũ acio matigatuo agĩrĩru ithuĩ tũtarĩ hamwe nao. Yes. Ĩtagwo Ahibirania 11 mũthi mwĩthomere. Welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Okra. Nĩ ndoka ndĩ Wanjirũ. Rĩu ndinoka ngĩaragia Kĩhibirania. Yes, ndoka ngĩaragia Gĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩ Mũmbũi. Karibuni sana. Welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Okra. Igira inyuothe Keti Mũcina, wa Moyo Bag, Father John Te, Ver Creations, and Peter Mbuthia. Ni wameha mwiso na Father John Te. Miri mwaniki karibuni sana. Ni undu wa wĩtĩkio. Sara keheo mwana ari mukuru. Ni undu wa wĩtĩkio wene atia wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ũkĩrire wĩtĩkio waku nĩguo tũmire ũkĩre rũcinĩ. Ngai nĩ akwendete tondũ nĩ akũhete nginya muoyo, akakuhe mĩhũmũ ya muoyo, agakuhe ciana ũrĩa ũtarĩ eterere cio. Mwĩagwo mwĩtĩkie nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wĩna cio. Ibrahimu arĩ na kamwe na akĩrwo arute igongona na nĩ etĩkĩrĩte gũkaruta nĩkĩo gataragwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Ibrahimu nĩ arutire mũriũ, nĩ arutĩte tayari, nĩ amũnengerete kĩrwo tiga. Thutha waku kwĩna kagondu karĩa ũgũthĩnja, nĩ ũkuona kabũri hau thutha waku. Kabũri gagĩũka kohereirwo hau no gatũrũme karĩa nĩko Kristo gacokire gũkambwo, nĩwe totaga gatũrũme ka Ngai. So nikio meragwo marute tũtũrũme. So Ngai wa muoyo amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ thengiũ mũno, thengiũ na macapota show ĩno arĩa magũraga igoti rĩa ngirini tondũ nĩ matũmaga tũ keep going, magatoya hinya wa gũtũma mũtuone nĩ matiũrimũ tũraruta haha. Thengiũ nĩ ũndũ wa moderators arĩa makĩrutaga wĩra wa gũtũteithia haha, nĩ wega mũcokagĩria ngatho tondũ nĩ wĩra mũnene mũno mũrutaga. Yes, tondũ ndingĩ nĩmenda gũcenjia message ĩno yũke na njĩra ĩngĩ. Ithuĩ tũnginya twĩre andũ mawĩrute gũthomagĩra Bible. Imagine nĩ yekĩrirwo nginya nĩ andũ makĩrutĩra makĩinterpret wĩra Bible ng'ima na Gĩkũyũ, nĩgetha ũkamĩigua na Gĩkũyũ, ũkamĩigua na Kĩjaruo, ũkamĩigua na Gĩkamba, wenda kũigua na Gĩthũngũ, wenda kũigua na Gĩthweri. Bible nĩ interpretirwo, ndũranindi gũthiĩ kũhenio nĩ pastor, ũranindi Roho wa Ngai agũtaũrĩra. Tarĩu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wahoire Ngai wahika o ũguo kĩheo kana, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kwĩ mũndũ ũtarĩ nĩ ekũgĩa nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Werwo indo ũkagũtamũkaga indo citarĩ hota ciĩho, ũgetĩkia kĩndũ gĩtarĩ hota kĩho. No nginya nĩ wĩtagwo wĩtĩkio, ndũkana doubt wĩtĩkio. Rĩrĩa ũkũnyita nda yaku okorwo ndũrĩ mwana ũkaiga niĩ ndĩ nyina wa ciana nyingĩ. Sara aheirwo ciana arĩ mũkũrũ ena mĩaka 90, nĩ andũ ihana akĩheirwo arĩ o mũkũrũ. Koguo reke yambe ngwĩre ũndũ ũngĩ, nĩ ingĩ mũno twĩkĩirwo maũndũ maingĩ nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Nĩ andũ igana manahonio mĩrimũ ĩtarĩ ndawa nĩ Ngai, ũkandĩka haha nĩgetha andũ makamenya wĩtĩkio nĩ movaga mountains. Wĩtĩkio ndũkuĩtwo nĩ pastor waku, wĩtĩkio ndũkuĩtwo nĩ mũndũ ũreta prophetess kana mightiest prophet. Wĩtĩkio nĩ we wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkagĩria ndũkanahenio. Tondũ ngũgwĩtĩkĩria no mũnyitanĩre mũrĩ erĩ ũrĩa Mathayo 18 mũhari 19 irauga rĩngĩ mũgĩe andũ erĩ metĩkanĩrie nĩgetha matwarane, na nĩ mũrĩ erĩ rĩ mũkorwo mũtwaranĩte rũgendo rũmwe. No nginya ũmenye mũndũ nĩ wa thamaki ũrĩkũ, no nginya ũmenye mũndũ ũyũ mbere ya mũhoete mũrahoera kĩ, nĩgetha mwĩtĩkanĩrie. Ũrĩa akahoya nawe ũgakiuga amen. No nginya mwĩtĩkanĩrie tondũ mwĩra wa erĩ matingĩtũrana matarĩ karĩko. Ndũngĩhoya na mũndũ wĩna muku ngoro na wĩiru nginya akĩkũhoera nĩ araigua ta arakũguna mũno, we ũbatiĩ ũkorwo ũgĩteceka ũngĩnjĩra ta tũkũhoere ũgĩe na niĩ ndirĩ. Ndũkanende kũhoera mũndũ wa mũthemba ũcio, kana ũkaigua mũkĩaria rĩ nĩ ũiguaga nĩ arecokia. Koguo na mwahoya mahoya manyu ti kũrĩ megũthiĩ tondũ ena muku, wĩtagwo muku. Nikĩo mwĩragwo mũtingĩtwarana mũtarĩ karĩko. Mũngĩgĩtĩkanĩria atĩ kanitha ng'ima na andũ angĩ maranyira andũ na angĩ mahetwo itĩ harĩa mbere tondũ nĩ mena mbia, acio mũtingĩtwarana akorwo arĩ maheni. Wĩtĩkio wa tondũ nginya mũhunjia ũrĩa mwĩnake ena muku ngoro nĩ aravario amwe gũkĩra arĩa angĩ, nĩ arenda amwe gũkĩra arĩa angĩ, ena kaũndũ mũtinyitanĩire spiritually, mũtirĩ hamwe tondũ rĩ kĩndũ. We tondũ rĩ mũthĩni ũheagwo gĩtĩ harĩa thutha, ũrĩa wĩna mbeca akaheo haha mbere, andũ acio no mũratwarana karũgendo kweri? Kanitha yagĩrĩirwo ũrĩa wakinya mbere agaikara harĩa ekwenda, tondũ rĩu rĩ nĩ Roho wa Ngai ũragĩtongoria andũ. Ũrĩa ũkwenda kũinithia igue na Roho wa Ngai akoya guoko agakiuga niĩ ndĩraigua Roho akĩnjĩra tũine rwĩmbo rũrũ nĩ rũkũrathima mũndũ. Ti gũkorwo gũbangĩtwo kwa ekaina nyĩmbo fulani na fulani na fulani icio ithatũ, ũcoke rĩu nake ũngĩingĩra Ngai anga atĩa na ũgathoma maandĩko mana. Ũcio wĩtagwo mũtaratara wa mwĩrĩ na thakame. Roho wa Ngai nĩ ũbatiĩ gũtongoria andũ. Ũrĩa ũkũnyita gĩkero ambĩrĩria kũinithia agũthithia praise, Ngai agekĩra rwĩmbo rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ thĩinĩ wake, igatwarana igathiĩ ithaa rĩmwe tondũ nyĩmbo ikĩrĩ na andũ. Tarĩu na ningĩ ambĩrĩria kũina haha, ngũina nyine mathaa merĩ, no nyina na mathaa matatũ, nyĩmbo iria ciothe ndanaigua ci mũtwe, nokorwo ndina gĩbungo kĩmwe ngarũga kĩu kĩngĩ, no nĩ ngũina tondũ nĩ Roho ũraciĩkĩra mũtwe. Na rĩrĩa wahinga maitho uga nĩ ngũhoya, nĩ Roho ũgũtongoragia. Ndũkoragwo ũbangĩte ngũhoya atĩa, tondũ waigĩre tũkehoere ũndũ fulani, ũndũ ndĩrona ti wa kawaida reke ndĩũhoere, ũgakĩenjia kũgocithia Ngai, ũgakĩhera mehia marĩa mangĩgiria Roho wa Ngai yani agũtetere, ũkahoya mahoya ũkaherera mũciari, ũkaherera mwarĩ wa nyũkwa, ũkaherera mũrũ wa nyũkwa, ũkahera andũ a ciana ciaku ũrĩa wonaga Ayubu agĩka.
Ayubu nĩ aneanaga ciana ciake kũrĩ Ngai hĩndĩ ciothe, nĩ nginya marutagira magongona. Ũmũthĩ tũrutaga magongona ma wĩtĩkio. Thakame ya Kristo ĩrũgamĩrĩre ciana ciakwa ngĩthiĩ mbere ya Ngai. Thakame ya Kristo ĩcithambie. Thakame na maĩ iria ciaurire mbaru-inĩ cia Jesu isanctify ciana ciakwa ngĩthiĩ mbere ya Ngai, ndigatuĩke wa gũtuĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ marekirwo nĩ mwana wakwa, kana mwana wakwa aratihia mũndũ agaturia mũndũ ngoro. Ũndũ ũcio ndũkahingĩrĩrie. Ũgetherio ũgĩthiĩ mbere ya Ngai na ũgatherithia ciana ciaku na andũ anyu arĩa ũramenya memehia mangĩkorwo mekĩte mangĩgiria we wathi mbere ya Ngai, tondũ kwĩragwo ndũgatware kĩndũ mbere ya Ngai utambite kuiguana no cio ngi. Koguo kariki ugutwaraga ithe tikumera ungiona mundu ndakuhitirie kana mwamuhitiria mwira ni ndekera korwo ni waigua ta ndakuhinga, kiu ni kiiganu ukorwo ukurekera ikare no we ni wamwira ni ndekera, we ni wehoya na weherere. Ugithi mbere ya Ngai ndamya ndwi na muku ngoro na aria uratwara matire na muku, ukanoke disconnect na okorwo no menya ndu matetikitie Ngai no mari njira inyanya. Disconnect yourself from them spiritually. Mwaciaranĩirwo physical no spiritually tianyu maticiaritwo na mai na roho. Koguo we disconnect nao. Ungiona matierenda kunyitithania na Ngai, marenda kunyitithania na dunia ri, uthamaki ucio marenda guikara thini waguo ni maikare spiritually. We ni uciaritwo na mai na roho. Otoroiguaga mundu gwitwo Nicodemus oririe angicoka atia nda ya nyina kirondo gicoka nda ya nyukwa, ni uciarwo ringi na mai na roho, ni uciarwo spiritually utuike mwana wa Ngai, uingire uthamaki-ini wa Ngai, ugitagirwo ni uthamaki wa Ngai ni undu wa witikio. Ni njitikitie nie ni thakame ya Kristo ingitagira, ni njuwi ni thakame ya Kristo tumite ngoro ndi muoyo, niyo ihithaga. Ni njitikitie Ngai na kiugo giake, ni njitikitie ritwa riri inene kwi maritwa mothe, gutire ritwa ringi inene thi iguru na rungu rwa iria ona gukira ria Kristo, gutire ritwa ringi rikirite riri. In this name every knee shall bow, ngo mandiko maratwira thiini wa ritwa riri gutire iru rithakari inamirira. Ritwa riri rituturitie nie tani mwene ni njui hakwa aria ndethi wiciria ngoretwo ngiikirio ni andu itingĩnyita macokagirirwo na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, tondũ ndetĩkirie nĩ hithĩtwo nĩ thakame ya Jesu. Nĩ ngoragwo na wĩtĩkio ndĩ muoyo nĩ ũndũ wa Kristo, ndĩ muoyo nĩ ũndũ wa Ngai, ndĩ muoyo nĩ ũndũ ndĩ mũhithe na thakame ĩyo ya mũriũ nĩwe Jesu Kristo, nĩwe Yeshua. No nginya mũgetĩkagia tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũrĩkagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Nĩkĩo Ngai akũrathimire ũkĩgĩa kĩrĩa mũthuri mwega, arĩa mena mũthuri nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Ngai agĩkũrathima ũkĩona wĩra tondũ nĩwetĩkirie nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Ugithie thabari utangiathire ukihingura njira kwanyu gutire ungi mundu ungi waingirite ndege, kwanyu gutire mundu ungi uri wa safiri, no ni ndu wa witikio Ngai agitua undu ucio akihingura njira. Boundary ria mwekirirwo ciothe igituagwo, limitation ciekiritwo miturire-ini yanyu ikiehera ni ndu wa witikio, tondu wetikirie riria wahoire. Kana riria wahonokire niki waheirwo, ni witikio wabatie kugia ukianjia kumenya ndu gitwa waciarwo na roho maundu maku ni gwitikia, ni ku declare na gwitikia na gweterera witikio. So mugaikaraga mwitikitie kiria wahoya ugetikia ni ukuheo, wahoera murimu ugetikia ni uhonete na ukahona. Ukahoera ndu ndukandauti no kironda giki nikingithira ngagwikwo atia ngari gingitwirirwo matanga no ni kuri cucu ngi wina hao tuagira andu mata, ni kuri mundu ungi ndugetikia uguo riria waiga atiriri Kristo ahurwo iboko 39 na ndina witikio kironda giki ri kimwe kia iboko iria ahurirwo ni ahonirie ironda gitigia irema. Uguo na giki ni kihonu thiini wa ritwa ria Jesu, no ko ni kiandira ugakiraga Kristo ni ahonirie irema ciake, ni ahonirie ironda gitigia irema. Nie ndikugia na ndigutura na kironda kana ruo. Kristo ni anguire ruo mutharabai-ini thiini wa Isaiah 53 verse 5. Iboko iria ahurirwo niguo twahonire. Ukaregana na kironda kiu, ukaregana na ruo ru, ona ugikaigua mugui sharp waikirio mwiri-ini waku, ukamenya kundu kuraikio migui, kundu urarongorio maundu, ukaiga thiini wa ritwa ria Jesu. Kristo ni ahurirwo iboko, mugui ucio coka kuria umite. Mwana ukiragwo kiiguaga utakuigua wathecwo na mugui hua muthecerere wathecwo niguo biu biu, wewe thuki undu ucio ti nduma mwiri-ini waku ti waku. Ukauga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mugui ucio coke kuria umite. Riria watamuka ritwa riri ria Kristo no gucoka icokaga, mundu ucio akarwara ariwe kwa wikagiria mirimu, okara wikagiria gikua gakua ariwe thiini wa ritwa ria Jesu. Gikanda uti undu kana igue ngunyiriri kana igue kaundu tamukaga ritwa riri inene kwi maritwa mothe. Ndukanahenio ni mundu tengero pastor witu ria rotire tiga kumwira ndakona uraguikiria nigetha tume mbeca. Ahunjia thiku ici maikagiria andu mirimu nigetha urware uke winyihitie agwitie mugunda, nigetha urware uke winyihitie agwitie mbia, tondu andu me wira. Ndamwira andu mewira mukanyita me wira, mundu no akuroge naga kuhoyagira ukahona tondu kiama giki ni giake. Arathiaga gukundika acoka goka muthenya uria uroka agakundura akuigirira moko, ugetikia ni wahoerwo no nowe urohete na niki arohora egikundwa kundikaga agacoka agakundura. We ukaiga nyina ng'ani ahoera no guohonaga ni itangihorwo ni nyina ng'ani ndingihona, tondu nyina ng'ani ni njitikitie akunduraga andu makundo, ni njitikitie anya no ikorogetwo ucio kuhutagio kagia ciana ucio ni makundo wakuohete ni ihinda ria kinya kuhore nigetha agumwite munabii no mwethere customer. Thiku ici kwanza guthi mitandao-ini ukimurutagira wira no nowe wakurogete tondu tamuwi ndwari na maundu maya. Ta kanitha iria iri kuo muthi miscarriage ni nyingi muno, waingira makanitha-ini maya no nginya kugie na miscarriages.
Kwi maundu maingi muno ni wikagiririo nginya gikuo tondu andu ni Illuminati no uringwo ni mundu mutuire nake akurage tondu gikuo giaku gikinyire muthenya wa gukua ni ukinyire ni kuringwo ni mundu ungi na gutuike uroragirwo ni ng'ania no nio macoke mathigithanie maundu macio tondu maramenya nio marakuragire ni ihinda riao rirakinyire ya kuruta sadaka na no nginya ngirarutirwo andu no maroragithie andu no uthie kundu taru tuko mwanake ndaigua Nairobi otho nikio igua ngiuga ngirwirira thirikari yongerere thigari mbeca taru cirathire kurutwo igego arakuira kayo ni Kawangware kwina kliniki mwanake arathire kurutwo igego arakua angirarotete no tondu gikuo ni guthabari itocokagwo obviously ni aronetio no ndangiramenyira onio ki okorwo ni andu amanaragia nake me hakuhi ni jone raigua gikuo giake gikuo ni roho na roho wa gikuo ikuruka tigana wambata na mundu ihinda ria kinya riaku no ikorwo tike kuo kia Ngai ni ukoragwo wariirio no konio na iroto no karirio kwina ndu uroka thamiri ni rakwira to ni roho wa Ngai thamiri ni roho ni araria mwiri waku urathi gukua no ucio ko thigari ni irihagwo wega niho thigari iraingirira ri kwi mundu arigwo ringira tukania thigari ni kithirikari na ndeto ira ngwaragia muthigari angirihagwo wega kliniki icio itigira operate angionaga andu ritwa kliniki agatonya akamuria rehe license wathomeire thukuru iriku wathomeire ku ikahurwo mbica akamituma headquarters marorerwo kana ni original kliniki icio ciothe ingire hinge wira wa thigari kari uriku tondu niwe wi ground ona handu harendio kindu gitagiriire akarugama hu akamwira mundu ungi ti akahakwo ni akarugama akahingithia tondu akinyeirio 100,000 mundu ni muhunu ndakona thaa cia gukorwo akimutia mundu akimenya mundu uyu ahingurite kliniki arutagia andu mahu tere akayore ya kuiya ciana yekirirwo nginya documentary nginya muthe ni iranagi niguo njiguaga iria kliniki ira kuruta andu mahu kuhe ni ire twira matari na families moke maciarire kuwa giciarwo kana gakaiwo tondu ni twana tukorwo tukiendio ni andu mahingurite ndekia kundu mendagie twana ukaondwo ri magataima mundu wina makamuhenereria ugaikara kuo agaciara gakaiwo gutura kuiya ciana nakuo kuu thirikari ndihingaga na borithi nicio ni hana tondu yakirio nginya BBC ni riu warora maundu ta maya ri muthigari angirihagwo wega ndangihetukira hau akimenyaga ino kliniki ithio thira ndironire no ngimihingithagia to wira wake ni mukinyu muthigari ahure thimu go cibwa itura riu amurie maundu mararaniwe guku niki muthigari ahure mbica license iyo ikonifamwo kwa medical something kuria mugukoragwo kuria ciheanagirwo ikahingwo to nio me ground gutiri hindi thirikari president akaima giteinio kia ground nike monaga turai maundu mothe turaiga ni urahi kwa sababu ya warogete ruto arihitwo goro ndiracokire kumenya ti mbeca itarutagwo no ithuĩ gũkũ tũriugagĩrĩria ũyũ nĩwe ũtarutaga mbeca nĩ araiya nĩ ire ici tũtiramba nginya kũ make sense mũndũ ta Wamatangi ararutĩte kũ milioni 800 milioni 800 ũrĩa Waititũ ekire nairwo mbeca ciothe akĩiya agĩkĩra akaunti ya ciana ciake nake mũndũ ũgwĩtwo Wamatangi nake aiyĩte mbeca ciothe agekĩra cia Kiambu kaunti maneagwo meke miradi mathondeke barabara kana mathibitarĩ kana kĩ kana borithi ta icio ithondekwo mathondekerwo station nene nĩgetha andũ makĩone gwa gwĩka atĩa moga kũ report cases kana ũkĩongererwo borithi nĩkĩo nginya borithi itingĩongererwo kaiguaga gũtiroyanwo na ciana nĩ ithomire Wamatangi akaiya mbeca iria cio ũrĩa Waititũ ekire noguo nake arekire na tondũ mũtiraiguana thĩinĩ wa thirikari rĩ ikora ũguo tukanjia kuga thirikari no ndiraruta wĩra kumbe mbeca nĩ maneirwo gũtirĩ hĩndĩ president akaima gĩtĩ-inĩ oke gũkũ ground amũrutĩre wĩra mbeca ineagwo aruti wĩra yake tondũ nĩkĩo mamacagũrĩte gavana neo ciake senator neo mbeca ciake arutithie wĩra na ici ingĩ inengerwo MP marutithie wĩra ciothe ikora ũguo nĩ wa ndĩrakirire ndĩreyũria ũcio no Ruto si moko-inĩ ma Wamatangi mbeca no itirĩ ciakinyĩra andũ no tũngĩtua kũũrio tũkuga nĩ Ruto nĩkĩo waigua ngiuga wamũrogete ũcio arĩhĩtwo goro ekaga ũndũ maũndũ mothe tugaga nĩwe tũtirenda kũmenyana tũgetĩkia nĩwe wagĩrĩirwo ndarĩ mbeca nĩ ciaumire thirikari-inĩ nene cikĩiyĩrwo hau igũrũ cikĩiyĩrwo haha gatagatĩ ikĩũra andũ a Ngai tũgaga tũgĩra wĩtĩkio Ngai no akamũhe thirikari njega nĩ ũndũ wa wĩtĩkio mwĩtĩkie Ngai nĩ ekũmaruta itĩ-inĩ gũkĩ andũ angĩ mena hakiri tondu riu kana andu angi mekuruta wira tugatiga kurugaruga tukiuga ngania tutirenda nginya gwiciria tutira reason uria hoka mundu ngi na hitire ndia twira tugetikia na tukatua niguo tukanjia kurani na undu ucio uca gwiciria ri uria ta president akagira undi gutura wira ni mbeca arekagiriria ni mbeca ciumaga kuria kwa tax whatever kuria magiraga makaneo mbeca mekithie miradi makaria othe ni kuria mararia na gutire mundu Gen Z ire turaugaga mundu wina miaka 40 guthina thi ugakorwo thirikari-inĩ ici o mundu ahingura kiama ni kurihia ararihia registration unless mufandi mundu roka na independence arugame ateithie wathikiriria ona wathikiriria maundu macio mothe ukona utire hindi igacenjia thirikari iyo nyani ni wale so anyway nikio ndaigire ndigatindana ndete tutiganage nacio twirorere gwakinya mweri wa 6 na kuguo guria ugathie so anyway ni undu wa witikio kiria giothe wiriragiria ni wamukagira ndukanahenyo ni mundu ati wikindu tangigia guko muhuro wa riua
itikia Ngai ukiandikwo wira ugetikia Ngai ruta wira waku wina witikio utekune mundu mbeca ciaku tiga uthi kuiywo ni pastor utie kindu gitagwo gicunjĩ gĩa 10 kana sacrifice icio ciothe ni kuiywo ukoragwo ukiiywo we itikia Ngai uigirire mbeca uigirire ngoro yaku moko-ini ma Ngai ikaraga moko-ini ma Jehova wone we mimine wiragwo jimimine ngoro jimimine umiminike Ngai arenda ngoro hehenjeku wihehenjere he Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Jehova tiga guthi kuhehenjera muhunjia ukimucenekagira maica maku mothe muthuri wakwa erigite gukoma na niĩ ngari ndeto ingimutwaragira uria ni mundu nena mwiri na thakame niki akwiraga uipore akakuma hau to ni mundu ciugo ndeto iria wamuhe ni cia mwiri akanjia gwiciria ta mundu ekunina thina uyu waku atia autonyia ofisi atumia aingi mana kumuona one ahunjia ni ndeto iria mutwarire ni pastor njirigite kumuona ni ngamia 3 ona we mundu rume ukwanjia mutenene kocio urathikiriria ugugibirwo kiri mundu kanjia kuona wanga ni mwega ndahutagio no ni sense theri nikira kora hunjia the Kenya mena HIV thirikweta onda ngire mena ona ngani yote thia kwaria muruge gucikosa negiraga ndawa kuno cio ona ngani murwaru ucio othe ni aingira oni ndawa na tina oru no matiotete kinya kwihoera mahone tondu thiini wa mitugo iria mekaga mehithanitie na Kristo no mambire mahonoke Ngai etha nyingi magikahonoka ni makaiguirwo tha ni makarekerwo no ni marabatara kuhonoka andu ti ahonoku na nikio he mundu roririo ni muhe mundu roririe pastor wao angikorwo tuhoyaga Ngai ri na mandiko maraiga tugeka ciama nene ukira iria Kristo ekire ri kionje giki gitura haha miaka 3 kanitha-ini uyu kiregete gukira niki airu ni muhunjiri wacoke guka guku kana njurie kiuria kia muthemba ucio na ndi mundu koguo ni aitikirie to batihunjagirie mahunjio maria maraiga ati ni undu wa witikio kionje kiu no giukire hau Jesu akiririe kionje kia tuire gikionje miaka 38 muraiko gaka aijuga mai andu makatahio the agikirihita agithi gukinya hakora mai ni mathira akehe agacoko haria 38 years nginyere Kristo hetukire kenje kiu agiukiria getagirira kuhonio ni mai no kihonokirio ni kiugo kia Ngai ukira Jesu niwe kiugo na nioka amuka kira witware giukira gikura ni ndu awitikio mutumia wa uraga ni etikitie ati ahutia gicuri kia nguo ya Jesu ni ekuhona witikio akihona na Kristo akimenya mundu wahutia mundu muthahu tondu ndimwira kahinda kamuri ni thahu ahutio ni igire mundu wahutia ndaigua ndathirwo ni hinya nao niwe Kristo na niwe kiugo imagine kiugo gigithira ati gikaga hinya ni kuhutio ni mutumia wa uraga mweri ni kindu kiuru muno nginya mbere ya Ngai ni kioigua akirwo bururi wi kunyararwo ni Jehova uhana mundu mukena mweri to ni kindu kina thithi gutimundagera kuhutia ni giko wehutania nakio turaga uri muthahu no thaithire Ngai aku disconnect tondu kiu ni kiko kiria kiagirwo korwo gikiura no we urathie kungania we mundu rume ugikoma na mundu wina mweri ri we disconnect ko waneka uguo we disconnect na thahu ucio ni thahu munene wekire mbere ya Ngai so anyway mandiko-ini ni makigwetetwo maita maingi muno giko kiu ni giko na ni giko kina thahu ni kuria rume methuti nginya ndangeterera rucio na thikũ 3 4 aroka uguo arugiire mundu mukigu so anyway andu a Ngai mugie na ugi muingi mutikanatahwo makanitha-ini itikia Ngai tiga gwitikia muhunjia hau ni ndu wa ebes ni ndu wa mbeca tondu we wira kanitha irahingurwo nginya no tuku ni muonie andu makiamurana no tuku wa thaa 9 ni ndu wa thuti tondu maraigua matingieterera gukie no aingi ndikoragwo ari thuti ni initiation na ikagwo mathaa maria merirwo gutiri mundu ngiamurwo kiamurwo gio tuku akiamurirwo Ngai maundu ma nduma ni ma nduma na nokio Ngai agarurire rumiro kiuga ni ndu wa igongona riri ria nduma mwamurani kwanza ni guigire ria ria nduma ni mwanjitie kona maciaro ma nduma riu tondu Saitani no nginya muconorithie aikorwo mundu ni muhonoku na ni uhonokete ni ndu wa Kristo urutagwo thamaki-ini wa nduma ukaingĩrio thamaki wa ũtheri wĩtagwo honokio kĩrĩa gĩ gĩakwa gĩothe nĩ kĩgitĩre na nĩ kĩhithe nĩ mwaki wa roho mũtheru ndũngĩkorwo we nĩ watwĩrĩte mĩaka 10 mĩthiru for example reke hene example mĩaka 10 ũgoka ũgatwĩra nĩ warĩpirwo kana nĩ wendaga kũrĩpwo mara nĩ igĩte nĩ ũrĩpĩtwo kũngĩ ũkauga nĩ wendaga kũrĩpwo nĩ mũthuri wa mamu wanyu ningĩ we waciara ciana na ciaikara mũndũrũme ũrĩa ũrakoma nake oke gwaku ningĩ akome na mwana waku ndona ndũ disconnectete mũtũrĩre waku na irumi ndũrĩ ũrakũrwo no uga we muhonoku no nduri mukure tondu yo gakurwo andu ayo the gutiri generation kasi ingi kuma thutha kindu giki tibati gukurumirira tondu we we mukure we mu disconnect na thi maundu ma mari ma thi kirumi gia thi kiari gia thi kirumi gia coco witu ni gia thi gitibati kufuata ndi kuhonoka tondu ni thingira thamaki-ini ungi no nginya hena muhaka mo munene muno hena irima ritugayanetie nie na andu aitu tondu nie ndaingira thamaki-ini wa Ngai andu aria mari aitu ri
irumiria mekire orogira magirite ri kana majini maigite matibatie kubuata nie to ne nyingiririo thamaki ni ungi acio nimo marikaraga namo na nikio koraga he micie na thina munene muno na he no mwe mwamure tondu ndari thamaki ni wa andu aya Ngai ndagaga wake yagagia kamutenganisha na mucio uyu mundu ni murathime no imite family andu mathirurukaga o hau mesako-ini ya Misiri yani weru-ini family ngima me weru-ini no umwe wao Ngai ni aregire nake tondu uyu ni etikirire kuregana na maundu ma mucie agitonya thamaki-ini wa Ngai wi thamaki-ini tondu uthamaki ni spiritual ndu na maitho ma mwiri we ndunyitagwo ni maundu ma kwanyu njira ciaku ni ihingukaga we ni ukugia muthuri we no uhike na umagare aya angi othe marageria kuma no menjera matarona hena githiururi kimarigicite hena ruthingo matari maguithia meko thiini wa prison ya kiroho family ngima na soso waona kuma soso me njera matihotaga ku break ruthingo ruru tondu ruhana rwari rwa Jericho rurenda mundu wina roho wa Ngai nigetha ruguithie thiini wa family nigetha omore no we Ngai agikuruta tondu wahotire kwi disconnect na maundu maya ruthingo ruria ruhingiriirie family ngima we rutia kuhingire tondu we ni we disconnected niki aiga disconnect ndacoka disconnect na yakate ni mutete kana ni da pause ni murajigua umeanza kuhack ni yeka kiundu yasoka ni murajigua uko poa sasa niko sawa okay thank you so ndacoka nimerudi thank you we gwitikia Ngai nikio ndakura ndu wa gwitikia kwi maundu maingi muno moru makuhetukaga bara nyingi na tutiroaga irwagwo tariho tondu irarwo ni roho wa Ngai tondu kuri yo riri wi uthamaki ni ungi nitakuga hena irima rinene muno riria rituhakanitie na andu athi no makorwo ni andu anyu no me mwena uria kirumi gia kwanyu githito kingihurwo mwena uria gitingikira mwatuko uyu kinginyire tondu ha hena mwaki ha hena rugiri rwa mwaki hena gicicio kinene kiruthingo kituhakanitie irumi cia mucio itingikona guku no ni cia mari ni ito physical no spiritual ni tuhakanetio tondu ndi uthamaki-ini wa utheri ndi uthamaki-ini wa nduma kiundu gitige kunyita nikio koraga ona andu mangihingo na manyitane makurume ndungirumika tondu we wi uthamaki-ini wa mwanya na nikio ciana cia Isiraeli andu mati understandagi tondu uthamaki ni wa Ngai wi thiini wao ici ni ciana Ngai ecagurire nikio andu marigo wakire andu akawaida tukwa kumahura ta tuthi tumaataki makarema gukua Baraki akariha mundu mbeca thiurume andu aya rugama haria kirima-ini marume makuothe tutugeretie kumahura makarema wathi kumahura makarwirirwo na we tuigua wina hinya wa kuruma okira uthi urume ukandu moyo ati ni moyo kuruma taria maumiraga makaiganie ndie ndahotwo no nguru ndaruma mundu ni arumikaga ndeka ugoka ukaruma Ngai akamaconora tondu mundu nie ndi uthamaki-ini ungi kirumi giaku gitinginginyira thiini wa Numbers 23:23 gutire kirumi kana orogi iguru ria Muisiraeli na kiandikwo haha gutiari kirumi iguru ria Muisiraeli na ria wahonokire no atuikire mukristo koguo gutire kirumi iguru riaku ukorwo wi uthamaki-ini wa Ngai no utuike mukristiano no ndunathama uthamaki-ini wa nduma uraiga na kanua ndi muhonoku ndiki ukaruta wira muraihu na ukaiga Bwana asifiwe na mukahunjia mwiko no muri uthamaki-ini wa thi mundu ni ingire uthamaki-ini wa Ngai kuria nginya kirumi gitarakira gigagukinyira nikio wona mararumana na makagwatania tondu ucio me uthamaki-ini wa nja wa uthamaki wa Ngai menja uthamaki wa Ngai na nikio koraga ati muri ndukorote maguta mau marahakanwo kuu to muri ninanagira muri uthamaki-ini wa orogi mutire murakurwo we uri ukaingira uthamaki-ini wa Ngai ri we no ingira kundu kungi matingiguikiria kirumi kiu mahenanagia gutire maguta menamo makoragwo ari maheni ni uhingukaga maitho kanjia kuona maundu uria mataronwo ni andu aria angi andu aya ni ici andu ni kuiya maraia andu andu ni maraheni andu ona mundu angiumira akiriraga anjie nake kuga aria maranjigirire ndiroragire mundu akakana ni njuraganaga Ngai ndamutigira Ngai uriku twira ni Ngai uriku ratutigira na Ngai urohoyaga ti Ngai wa matu-ini uri uthamaki-ini wa nduma nduri uraima nduma-ini uthamaki uria utonyagia andu wi uthamaki-ini ungira wi actor ni twi ni uriraga wamenyerire kurira ungimenyaka wamenyeka wanyitika na andu ukagokiriraga ukahenia andu no getikio ni irimo iria ci uthamaki-ini wa nduma tondu me uthamaki-ini ungi matire mahinguka maitho makurane we uthamaki-ini uriku ithu ni tuhingukite ni tumenyaga kurora uguo ni tukwiraga mundu ndari uthamaki-ini wa Ngai wi uthamaki-ini wa mwanya wa nduma we uthamaki-ini ungi ni kuhitithia urahitithia andu Kenya hitithietie andu aingi muno andu aingi ni ma grand master gutire muhunjia urahunjia Ngai ko makihunjia saitani no moka andu-ini mararia uhoro wa Ngai
no tukumaruta magongona ma nduma na ma saitani. Taru he mwanake wirutĩire kumĩra akauga aruta wĩra mocarĩ na hunjia nĩo magĩraga maĩ ti mutumia agũkua rĩ he maĩ maimaga na gũkũ maĩ macio nĩmo meragwo manĩrĩrie akanenge he mũhunjia akarĩhwo 10,000 20 athambia mocarĩ akamaigĩra maĩ magatwara. Yes, mathambio mothe ma maĩ ma mocarĩ mendagĩrio ahunjia na mapasta. Nĩmũmuonete mwanake ũyũ ũthiũrũrũkaga akĩaragia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Andũ me wĩra thengiũ barĩria megũtũra mamũiyaga makĩmũhenagia nginya rĩ ũkahingũka maitho rĩ ũkũrwo nĩ pastor wanyu ti Ngai ahoyaga. Ĩra Ngai akuonie wĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ wĩ kanitha-inĩ ũcio we ũthamaki-inĩ wa Ngai kana ũthamaki-inĩ wa nduma wa pastor wanyu. Wĩyũrie wĩthuthurie ũhoe Ngai. Kĩrĩkanĩro nĩgĩokire na audio to nginya ũthiĩ ũhunjĩrio nĩ andũ no gwakĩ ũrĩa akagia thimũ ũgekĩra audio Bible app ũrĩa ũtarĩ na Bible app thimũ-inĩ athia download ĩgakũhunjagĩria nginya wĩ toro no wĩkĩrage from Genesis ĩkarara ĩkĩkũrĩrĩra nĩgetha ũmenye Ngai na njĩra ya mwanya tiga kwĩragĩrwo. Ngai harĩa kenda ũnyite point agagatiga nĩ arũgamĩra hau ũigue wega hau atĩ ndaigua atĩa maũndũ ma mũhunjia wakwa atarĩ anjĩra nĩtũgwetereire akwĩrwo nake akĩrĩ mũndũ na nĩ arenda mbia ndagakwĩra maũndũ marĩa ũrenda kwĩrwo arĩkwĩraga ũrĩa ũrenda kũigua nĩ ũgũtonga. Yes, gũtonga no ũtonge no ti ũkĩne mũhunjia nĩ ũkĩaria na Ngai. Indo ciothe iheanagwo nĩ Jehova. Indo iria itarĩ maithori na itarĩ kĩeha gĩrathimo gĩtarĩ kĩeha kana maithori tiga gĩkeno kĩheanagwo nĩ Jehova. Kĩu kĩngĩ ũkũnengerwo kĩa majini kĩu kana kĩnine ciana ciaku na mũthire na matuĩke igegera nginya nyue njohi piũ ndũ mataratiga tondũ nĩ ya gũikĩrĩrio. Yes, kwĩ njohi ya kũnengerwo kwa mũtirĩ mwamenya njohi nĩ neanagwo ona Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo ona Ikamba nĩ moĩ ũguo no ũnengere mũndũ njohi akĩrĩ kũmwathĩrĩria maica make mathire ũguo. Yes, to nginya akorwo eho atĩ nĩ njohi yathondekwo anengerwo no mĩaria gũthiĩ arĩria ikĩrio ng'ania kĩu gĩthomo gĩothe athoma gĩtikana mũteithie anyue njohi gĩothe gĩthire kĩũrĩre thĩ na gĩgathiĩ ũguo tondũ ndoĩ Ngai nĩ ũthamaki-inĩ wa thĩ koguo kũrĩa thĩ gũtirĩ ũndũ gũtekagwo ũthamaki-inĩ wa nduma gũtirĩ kĩrumi gĩtagĩkũnyita tondũ rĩu ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ wagire kũnyitithania na Ngai. Nĩ ũraigua nĩ ũndũ wa wĩtĩkio nginya mũmaraya ti kũhonoka ahonokire nĩ etĩkĩtie atĩ ateithia ndungata ici ciatũmĩtwo nĩ Sisabe mũgũnda wa Kanani nĩ Joshua nĩ ũndũ wa wĩtĩkio amateithia nĩ etĩkĩtie nĩ makahonokia bamĩrĩ yake na akĩhonokia bamĩrĩ ya Rahabu. Kiugo wĩtĩkio ingĩra wĩtĩkio-inĩ wĩtĩkie Ngai wĩtĩkie kĩndũ ũtarona ta kĩho kĩndũ gĩtarĩ ho wĩtĩkie ta kĩho to ũguo nĩguo Ngai endaga wĩtĩkio ũcio wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai na wĩtĩkie Kristo nĩ akuire na akĩambwo mũtharaba-inĩ wĩtĩkie akuĩte nĩ ũndũ waku wĩtĩkie igongona rĩu rĩekĩtwo nĩgetha ndũkanacokere rĩngĩ wĩtĩkie Kristo akuire thakame yaitirwo nĩgetha mũtikanathĩnje mbũri ĩngĩ thakame yaitirwo nĩgetha ndũkanathikwo mũganga na ngũkũ kana ũnengere kanitha mũndũ kĩndũ kĩretwo sacrifice gũtirĩ thakame ĩngĩraitwo kwanza sacrifice yaminaga thakame ti mbeca ũmũthĩ ũginya nĩ cash ũraiywo live in broad daylight na ũkaruta mbeca icio. Sacrifice yarĩ thakame yaitĩke handũ no nĩkĩo ĩtagwo sacrifice to mũtarĩ ho kĩndũ athĩnjaga aragwĩtia ci mbeca tondũ ndangĩka mbere ya mũingĩ mũtikamenya nĩ mũrogi mũtikamenya nĩ kĩ na nĩkĩo mĩtaga no nginya ũrute sacrifice ya ngiri 70 tondũ we mbũri gũthiĩ gũthĩnja kana ngũkũ we kũrĩa athiaga ti kĩgongona kĩa Ngai rĩtwo sacrifice irathirĩire mũtharaba-inĩ korwo nĩ a Ngai mahoyaga rĩu rĩtwa rĩtingĩrĩho tondũ wĩra wa sacrifice wathirĩire mũtharaba-inĩ mũndũ wothe ũtamũkaga atĩ arenda mbeca sacrifice ya Ngai yake kĩgongona kĩngĩ kĩrĩkũ tũrenda kwamba no nginya akumbũragĩre kĩgongona kĩrĩa arenda gũthiĩ kũhe thakame so sacrifice yarĩ ya thakame nĩ mbũri yarutagwo na mbũri ici ciathirire o hĩndĩ ĩrĩa Jesũ atuĩkire mũthĩnjĩri mũnene akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ mũthĩnjĩri wa Ngai harĩa Jesũ atuĩkire the last high priest in the order of Melchizedek. Hebrew chapter 7 verse 17 ũthiĩ ũgĩthomaga yothe Hebrew as a whole ũgĩthoma yothe nĩ ũkũmenya Kristo nĩwe wahingire wĩra wa thĩnjĩri Ngai actually ndũranindi gũcokererwo tinde ũgĩcokio kũrĩa kwa Psalms 110 anga verses 4 ndũranindi gũcoka kũrĩa Daudi aigaga. So Kristo nĩ atũire oĩkaine nĩwe ũkahinga wĩra wa thĩnjĩri Ngai na nĩ aũhingire mũndũ ũcio ũngĩreta mũthĩnjĩri Ngai agakũhenene nĩ mũthĩnjĩri Ngai waku mũrie mũthĩnjĩri Ngai nĩ kuga atĩa eminĩte atĩa na arĩkia gũkuonia ndoĩ meaning ũkamwĩra njokeria mbeca ciakwa tondũ nĩ ũrimũ ũreka nonsense ũrĩte nyingĩ mũno ndũkũrĩ ingĩ wĩrĩtwo ũrute sadaka ya kwĩrutĩra ĩragwo kĩndũ gĩa kwĩrutĩra twĩrĩtwo ona ti sadaka nĩ ũngĩkĩhe mũndũ mũhe na ngoro ĩmwe nĩguo Ngai aramina na sadaka ya ma nĩrĩ ũrahe kana ka ndigwa ti pastor barabara ũcemanie na kana kena thĩna karaiga ndirĩ mami ndirĩ baba no ũyũ nĩguo mwana wa ndigwa Ngai nĩwe ithe wao mũtumia wa ndigwa mũkũrũ Ngai nĩwe mũthuri wake acio nĩo marerwo maheo gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba maikarage marĩ akenu na tio macokanĩrĩrie handũ nĩgetha maiyage kana ũthũkũmage nao methere o mũndũ amũteithie okorwo nĩ twana 10 etha andũ 10 mate mũndũ woe gake ateithagie ti we maige handũ ũthũkũmage nao kana yago mbeca tondũ wa mabindi aca
we wi wira tiga ukora methere sponsor o kanoka kane mundu gatukagie na muciari thi tondu ithe ni Ngai tiga biashara andu me wira to mwira andu me wira mukanyitaga andu mako andu me janta andu me wira kaje guthukumaga nginya na ciana icio nake Ngai akuhura giboko gwaku ukarorwo murimu utari ndawa tondu Ngai akoragwo hindi ciothe turorete ndari akoma Ngai ndakomaga wira 24/7 akirorera uria wothe mureka guku thi kwa mundu wika kindu kiori mumenye no igagucokerera ona kuhothithagia na ndu andu mena thina ona ihinda rinini muno kuria mbeca icio no kene no cio igakuraga kuhothithio kiiyaga andu mena mathina ma biu indo icio nicio igakuria ni Mkenya ni amwikirira Wahibrania 7:17 for it is declared you are the priest forever in the order of Melchizedek usire Jesu eragwo gutire priest ungi ugoka we have one priest and is Jesus Christ na riria mbirwo mutharabaini twendwe kuma hindi iyo gitama giatukana twitwarage mbere ya Ngai tucoka tukirwo gutire mediator gatagati waku na Ngai hatire pastor hatire bishop hatire mundu o wothe maritwa mau mothe ni man made nio meitire gutire ritwa nio medicreaga pastor bishop Jesu ndari mundu atuire pastor ari na disciple Jesu ndari mundu endire atuike bishop kana aki bishop kana emeritus anga emeritus anga takataka ciana ku icio ciothe ni fake ni cia kwita no ni maundu mao ni mo ikuria marutire na maria na kio megotagirira Paulo ni atuire ngau Paulo na Jesu no wina hinya Paulo okite ukihunjia Jesu ndokite kuhunjia we okite ukihunjia Jesu acoka kwiro ndu wikage utige gwikora Kristo igire Kristo ariga mundu matikanetwo mwalimu kana rabai ni arahinga ni arakwenda kanete mundu athi rabai ndukana mwite mwalimu ndukana mwite baba. Do not call anyone on earth father. Matthew 23:9. No we urathi na mbere na gwita andu baba wita pastor waku dad you know you're my dad wake roho ni ucio mutire Ngai ungi niwe mokire makita magitua Ngai na nikio metire mapasta maicoka makwira nginya ni Ngai umetage baba nonsense andu ngiconoka ati nawe muthomu athomete Bible ina manite kana aturite yaku gita mundu mugima baba muthuri munene uko nareta kiho baba kia miaka 30 we daddy tenerio ni daddy wake roho mukamukuithitie hakiri na nginya muthuri munene nginya ni uconokaga muthuri agita mwanake baba kona mundu takengeia to baba ni athuri miaka 50 na 60 kona athuri acio matiri na hakiri andu makuirwo hakiri taki Kenya ng'ima ni andu he is my spiritual dad ni to no fio muri akuzimu nginya ni uramwita spiritual na ni mundu ni human being atuika spiritual dad waku atia spiritual dad ni Ngai ti andu athi no tikirupa nda kuingira ndaigua ukiuria nikio ndacokia nikio hingire show ya mbere ndahingure ingi kuingirite itari na link nikio njokire ni tondu ya gushare link no ndumire mundu link mundu ungitia link hau undu ino ndurenda gutwira wa bata ani muthoga karibu sana koragwo rikwaga hakiri biu mundu mugima agita mwana baba na dadi na mamu magogithi wita mutumia ogwo jagiri fulani ti tone muhunjia mamu nonsense korenda gukiria kumusaga kwa wina intention ni kwenda murendana ni wita mutumia nginya ngirona magitana taca mamu acio mari na fulani ni gutongotha tondu moyo ucio no nonsense twageithika Irene wa Igumo thengi Simon Ibogwe ni kumatariria matiranyita angi ati matige kuraiki video ni atia matirona like neno yekire ginya na turaiki twa emoji ginya twa love emoji yes mwandikirwo ginya Swahili version ni Mkenya Diaspora wala msimuite baba msimuite mtu baba yenu hapa duniani kwa maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni utire Ngai ungi guku thi Ngai ni umwe tu na iguru ndukanete mundu wa thi baba imagine ule ndukanete mundu wa thi baba ugacoka ja gwita andu baba mami soso nginya mwake kumeta guka wanyu my spiritual grandpa nonsense. Do not call anyone on earth father yani nginya murekirwo do not nigetha munyite ndukanagerie ugacoka ukamwita mahunjio botch mukihingicwo nginya umuthi kuri andu marathika nikio merito marekererio kanitha no matikamenye kiugo mokage mahuyukage kutaguruki nginya thiomi matimenya mathio cia kuzimu to mathio mame kiongore-ini kia nduma ni thiomi cia kuzimu cia ngoma
cia maheni matheri nĩ irataũrwo na maheni tondũ gũtirĩ ũndũ marauga, irataũrwo ũrĩa marenda tondũ nĩ cia kuzimu. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko, ona kũhonoka nĩ marekererio. Tena matikarekererio merire mamenye nĩkĩ marerwo, tondũ matirarekwo mamenye life spiritual. Mathiaga na mwĩrĩ, moĩ Ngai nĩ mwĩrĩ, agoka arũgamĩte na gĩtĩ kĩa ũnene hua aikare, mone Ngai nĩ oka mũkahenio mũndũ physical, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Jesu, ũyũ nĩkĩ magetĩkia. Na nĩkĩo ona nginya mabĩkagĩrwo miracle. Kenya gũtirĩ mũndũ tabĩkaga miracle. Mũhunjia kũrĩ weka kĩama kĩroneka, othe nĩ akora tũramanyitire hĩndĩ ya Ruto manjia kũgĩra mbeca, handũ matetere bũrũri othe magĩraga bahasha ya brown. Imagine handũ mwĩre mũhu acio marĩ na chance nene mũno ya gũikara thĩ mamwĩre thondeka mathibitarĩ, thondeka mathukuru, kũhoreria andũ arĩa me ground nĩ kũmakĩra mawĩra, atumia a thoko makĩrwo thoko, mathoko ithondekwo wega, maheo tũhiga kũu thĩinĩ marute wĩra thoko thĩinĩ, thondeka mathukuru, thondeka mabarabara nĩgetha andũ mahote move from here to there. Rĩha mathigari, tondũ thigari ti ta ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ no ahingũre kiriniki, mũthigari ndangĩhingũra police station. Thigari nĩ ciongererwo mũcara irĩhagwo kuma 100,000 gũthiĩ na igũrũ. Wone bũrũri ũkĩagĩra ũkĩgĩa thayũ, acio nĩo magiragia kũ bũrũri wagĩre, tondũ no maharacia andũ tondũ nĩo me ground. Thigari no cingĩtũma bũrũri ũcenjie korwo matirĩ mamenya thiri. Mũthigari akĩrĩhwo wega araruta wĩra ground, rĩu nĩ kũrĩra kwĩna mũbango, kwĩna usalama, tondũ arona ũndũ worimwo akanyita, ona mũndũ ũrarũa ovyo ovyo harĩa akamũnyita, akamũhabĩngwo, akamũikia harĩa, na prison cithondekwo wega. Okorwo nĩ jaji agatue cira, atige gũtua cira na hasira. Mũici wa ngũkũ akohwo mwaka ũmwe kana mĩeri, ti ngũkũ na rĩkinyĩtie ngiri, nĩ ahate barabara inũke. Nĩguo oho mĩaka 5 nĩ ngũkũ ekũiyĩte, nĩ oho mweri ũmwe agĩe hadabu, tondũ mweri enjamũka no ekũmbwo, nĩwe gũkorwo na nda hĩndĩ ĩrĩa kageria. Mũici wa ngũkũ, mũici wa mbũri, mũici wake agĩrĩirwo kuohwo mĩeri kũringana na bei ya kĩrĩia, no nĩ ũndũ wa hasira nginya jaji akohaga mĩaka anga 10 ta mũndũ ũrĩpĩte mũndũ. Yes, gwakĩrwo atĩ kwa mwĩna kaũndũ kerũ mũiguĩte mũnjĩre, tũtigahũre ka video kau ka mũndũ wa mocarĩ mũiguĩre maĩ makĩgĩrwo mocarĩ. Nĩ wega mũkamenyaga nĩ ũhoro ũyũ ũkoragwo wĩ wa ma. Maĩ marĩa mũthiaga mũkagũra no gũtangandi mekĩragwo ũiguĩte me matherũkerwo nyuage nĩ ma mocarĩ, nĩgetha spirit cia andũ aku itonye thĩinĩ waku mahote gũconnect nawe ũtuĩke maiti. Maĩ wothe mananyua kanitha ũkĩnyua maĩ ma mocarĩ, no nyite ũguo nĩ mũhithaga ngakĩmwĩra rĩ, no nani ndananyuithie cumbĩ hakuhĩ gĩkombe. Hizo vitu nasikia huyo ni watu wa Mungu. Kuna majina. Watu wako na majina. Bishops. Pastor, wako na majina. Unashangaa. Well-known business people. Unashangaa. Wanakuja kulala na maiti. Kwa maji ilikuwa nakujiwa maji imeosha maiti. Na tena kuna maji ingine inatokanga sana sana wanawake wakikufa, kuna hiyo maji inatoka ndani yao. Private part. Yatumia ni mauna na maji makula. Maji makani makaiho akenderio muhujia. Ametumwa kutoka kwenye ametumwa akuja maybe arambe hiyo maji ama abebe kidogo, sijui afanye nini, mtu anakuja na maiti. Analala na maiti. So huyu mwenye amekuja kulala na maiti amekuja usiku. Lazima kuja usiku. Analala na hiyo maiti wapi? Unamtolea, unamwekea hapo kwa ile trolley. Anafanya mambo zake alafu unairudisha ndani ya mocha. Maiti mathi yako lipo kile fridge. The question is, akilala na hiyo maiti, uko hapo unaona? Sasa utaenda wapi? na uko kwa working space yako. So kuna access ni mapasi. You watched wakilala na maiti usiku kwa hiyo mocha. There are so many people. Wakawa pastor walikuwa nakuja. Sana ni hiyo bishops na mapastors. Wanakujia maji man of God. Unauzia maji. Wewe unakujia. Unawajua sasa iko waona? Wewe najua kadhaa. Mwenye mama yake alikuja kutoka huko Shagu. Waliongea. Waliongea. Na huyo mtu amekufa. Alikuja akasema atolee msichana wake, wakaongea akamuongelesha. Ni mochari na kidney zinauzwa. Hiyo iko. Inauzwa. Hiyo iko. Mlikuwa mnauza. Sasa sema tulikuwa au jeni meka maudu maya kuamkia trolley akasema huyu ni aliongea na Gikuyu niseme anasema huyu nyitai kao nishikeni pole pole
watu wakapotea wote hadi na ameletwa moja. So hapa moja alikufa kabisa. Hapo amekufa. Huyo mama angekuwa amepita kwa hiyo mlango. Kuingia kwa hiyo mlango hakuna kurudi. Ujaisikia mtu ameingia kwa mlango wa moja akarudi. Wait. Haya hata huwezi kufikia kwa mlango. Kia huko nje. Wafukie. Bere masari sio ni jo nda holi godi mwana mdoa masari. Mnafanyanga mnafanyanga karibu kazi. Mnafanyanga nini? Anamaliziwa tu hapa hizo. Jesus Christ. The rule of the mortuary. Once mtu ameingia kwa hiyo mlango, ukifufukia ndani, ungeliokera masari guthaga ukifui. Muti ya kuliuka we ni wira tondu wara ni customer wa teo. Thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. YouTube-ini mwanake uyu riu ri ndageria kuga atia mai mamosari mai mamuthia kunyithio kwa hunje nikio ndimona ndukanywe kindu itikia thakame ya Kristo itikia wero witikie kindu gitari hota kiho to nginya nywe mai to nginya nywe cumbi to nginya ki mai wenda ri onawe gwaku kwina muberethi kana maruwi tahia mai matakase na thakame ya Jesu hoyo nywe ndurani ndi mundu akuhoere mai ukuheo kindu kingi andu aya ni mewira nenda ukunyita pese manyita gati andu diaspora eti maundu ma ahenirio tuma mbeca kikanyitwo ikarario kinya aigite nyoka kana kigongona-ini kiu kia kiathikire mundu mbeca ku ikarario hau thiku cigana na kuringana uria merirwo mekage tondu ni andu mathitwo ni andu ma initiatirwo kwa ngoma riu ona mundu manjiguite haha na andu ri nikumaka mungimaka mbeca riu ciigwo haria mundu wi diaspora tuma mbeca egutu ni ohwo tondu atumire maritwa make ni maritwa ni manyitwo mandikwo handu na mbeca cio yokorwo ni sa 70 kana 700 cikio haria cirario kuria igongona-ini inye mugenda namba 7 ni ya completion na namba 7 nginya ni yohaga ugathie ukohithio ukohwo haria kigongona-ini na waigwo kigongona kitu ni athinjiri agithika mundu hau ni erirwo haria arigagira mbeca nyu nikona andu diaspora batuma mbeca ta aguruki makiriraga metagwo emotional battalion o kaundu maigua ni nginya magithondekerwo organization iria twa sympathy hard foundation mukaiguaga tha ni tondu mwanyitwikire emotional na muthia na sympathy nyamu yakirwo sympathy ni kia ngai mwitagwo ya register na ritwa ria muka account yo no kuiyo muraiyo muiyago no mukaithio nginya kao mamuiyage sympathy hard register to joy ni twekire research hindi ya maiyaga fiu mutumia mukuru athiite akahene ni atwarwo thibitari iria akiywo mbia kengeia kirega na mbeca ciothe muririkana story iyo iria mekaga na wambui gwa kameme wira wari kuiya andu magathi makoya show kundu micii makahothithia na maritwa mo mbeca igaikio account ciao handu ha cia mutumia uria wina thina makahingura mapay bill maingi muno kengai ni iria andu muno gitirivo kiu egwa kameme na iyete fiu asa akiugaga ni ndi ya thithina ya kade ya mbeca kana foundation iria nyingi iritwo-ini ria mukana andu ao ndu mewira henagia ni andu goko ati ni mewira kuhunjia marahunjia kana ki ni guteithia gutire ni kuiya magacoka makamutonyia kundu kungi mariheagwo mbeca kurutwara souls cianyu muguthirira kou so anyway tukiuge atia ni miario ndimwirite na mukeyonera na maitho na mukaigua na matu uria wina matu na ndaraigua ni huthire make na njira ya gukuthi uria kwenda rekeiywo andu ni macokerere ngai nigetha ngai amahe ugi wina maitho na ndurona uria no ukauga andu ni kuigirirwo wona na maitho no wacoka to uri muheri ukaja kwene kuigirirwo ni wiru maraiguirwo ningi ona nginyua kathina wiha andu othe makinyuaga kiri na kanua ningi guku thi ti muraika ereka uria mapasta mothe andu othe mekaga agatharia akahiranaga andu mahu agikaga maundu mothe aria muhunjia waku we wi ngui kwa kanitha-ini ka muthemba ucio so kanitha kara kihunjio no ngui ona kirio ngui no Isaya 56:11 iraiga ici ni ngui ngui tahunaga ngui ngoroku inya itiraigania ka irakoma na uria othe ikwenda na igakuhunjiria na uria kuu tondu rikirio ngui onayo to ndukihunjirio ni ngui wi mundu uria ngui amathia kanitha no magui tondu nikimahunjagirio ni ngui na magetikira ukorwo mari okuo ndirero ni Shirin Keni yakura ndiri muhiti yakura ni yakura na yagukua ni yagukua ndiri murigiti na nikio koraga yagukua ni yagukua tamaka Kristo oririe atiriri ni atumwo niki gitumaga waragia na thimo twi kuria wi andu-ini na andu acio ni maranindi kumenya uguo uratwira no twoka hao gatutaurira amerire yagukua ndiri murigiti no huthirira ngoji yakomera totie yakura ri na gikuyu ni yagukua ndiri murigiti aya ni gukua ni kumorite tayari andu marahoya ngoma megukite ni undu wa migate matigukite ni undu wa kiugo ona matiukite ni undu wa uguo maroka ni undu wa miracle ndimahetha makina na migate mari ni akui ni yagukua ndiri murigiti ni anogete kona na gitira gihunjiria atia moyo-ini ni gute time
Yes, a professional thieves. Benson Janja. Ahunjia ni professional thieves. Tondu mari kuhunjagiria maikwendagiria nguo ya Anania na Safira. Thirite ni raigoro utararuta ni araia Ngai nduri kindu iyete Ngai. Ihinda ria kuiya Ngai riu riacio meritwo guo ni riahetukire thiriteni ti itu. Marakai thiriteni ndikana kugie. Kristo ni okire ta muthinjiri Ngai wa muico na akihinga wira ucio ria tutikanarute ringi. Indo icio marutagira thinjiri Ngai andu metetikiritio kugia na kindu muhuro wa riua andu meritwo matikana uni migunda matikana uni ngari matikana uni kindu meguku thi acio ni wahunjagiria uyu no nake ndaguikiria waitathu uturaku waitathu uturaku ndikuiriga ndiona ritho riu ndirionete jo yes oya igana ono marangi furnitures no gwetagia link ndikumenyete ni kiahura ndarigwo no urahurira ndi live Uhoro wanyu wite ti muru geithia andu muriega magaithika Keti muriega geithia aria othe magutwaraga ihenya riu Marangi Furnitures tukwendete muno Shiro niguo ndurajuga ni nguingira umuthi ndauga tondu ni ndakinya nyumba reke nyingire okay andu ground marauga atia marathie gutwara mbeca ciao kanitha kwi muhunjia aca ona ndukamakio ni acio nini makurumaga niguo acio ni anini muno aingi ni aria makwendete ni ndakena ni thengio rothie na mbere na kuhe andu uhoro nitageithia John T ni akugeithia Father John T John T muriega na Shrinken AK mambo ona Nightwood Gaming ni ingira kugeithia Nightwood mambo mwana wa Ngai anjira ndigatica gwika mucango guku tutirahotithia twihotithagia tugahenio andu mathie na maticoka na niki gitumaga andu mahotherwo makora kana mona ta maratuirwo ni athini aca mago ni guyukaga magatugeithia makahetuka tugakiona andu aya turio nao riu uri wothe twona hothithiria ni kuroragwo na timona ringi rike twona turahotithiria mikora magacoka makauga ni thengio ona matiuga ni thengi mathi matwire marekire tona na mokite mathiete diaspora matakiuga manjiraga abotigane na uhoro ucio ucio andu matihanaine niguo kuyo matacoka kareji akumira ni kwega muno no tikirumba ni Marangi Furnitures yes mwana wa Ngai ndirahothithia araiga gutire nike kuga gutire linki toto tiracanga kugaga no gakuhoya mbeca oka kugeithia andu te atuchangi na amani ni iga atuchangi usarega na kapitale ta kageria gakuhoya mbeca guku andu matikuruta nie ndiracanga ndorenda mbeca ndegukite kuhoya mbia aiga ndio gutugeithia atuirio ha tumugeithagia Marangi Furnitures Marangi wari rutire kuritwa riu ni combination ya ritwa riakwa ni ritwa riaku rio kiri uguo ugitukanire gituika Marangi Angeline Marai timatu Angeline Marai Angeline Marai riu kiuga Marangi Furnitures twiciragia ni furniture wendagia nikio ngugwetaga nigetha andu aria magikuwi makagure furniture nyendagia furniture nyendagiria kahawa skari koguo niguo ni kambuni nyendagia furniture ndihe advertisement undihe ukiuma haha wikire 10,000
Ũngĩrutire wĩra wa ũrimũ. Nyendagia furniture cia nyũmba. Gũthondeka from scratch. Na nĩtũgĩfanishaga nginya Airbnb apartments na mĩciĩ ya andũ. Nĩguo. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Na nĩ wega tondũ nĩtũsupportaga hacu-inĩ nĩnguonaga o hĩndĩ. Kairĩtu gathaka mambo na life lessons. Nĩmakũgeithia. Kairĩtu nĩaingĩra. Bas, thank you. Twĩre rĩu kanitha irauga atĩa ground? Niĩ ndithiaga kanitha. Ũraigua andũ makiuga atĩ nĩmathiaga gũtwara mbia Sunday. Maikarĩire nduthi matengerete, nĩmatigire ũrimũ? Andũ aingĩ nĩ anogu. Nĩmamenyete nĩ kũiywo? Mĩaka ĩngĩ ĩho ĩgũka-rĩ. Gũtirĩ ũkaruta. Ndĩrona gũtirĩ na irimũ rĩu. Irimũ nĩihingũkĩte maitho, no atumia akũrũ bado matarĩ maratiga ũrimũ. No amenya rĩu macinani ũcio nĩ ũndũ mekĩrirwo kuma tene. Kuma me ciana. Ndĩ hinya mũno kũmeheria. Rĩu acio kũmeheria mentality atĩ ndagathikwo nĩ pastor atarĩ mbia. Ndangĩtĩkia. Atũire arutaga no ndagathikwo atarĩ mbeca, no kũrĩhio akarĩhio nginya gũthikwo. Nginya emũkua andũ ake nĩmakaruta mbia. Ndarĩ aramenya atĩ nĩ kũiywo mbeca icio safe. Agathikwo nacio. Acha matimenyaga ũguo. Mbeca icio nĩ cigwo bengi ikarutagwo mũndũ wakua. Omonaga nĩ gũtungata Ngai. Ũguo nĩguo meciragia. Na kũhe ũcio nĩ kũhe ndungata ya Ngai. Wĩna maguta. Na ũraruta cithi cikarute wĩra wa Ngai. Na makĩona gĩitĩrĩrio maguta na rũhĩa magĩtĩkie rĩu ũyũ nĩwe Samuel. Rĩu akoragwo akĩmenya ahotha ciathi kũruta wĩra wa Ngai. Na ũguo nĩguo angĩreherwo mbica ya pastor akĩnyua kĩrabu. Ekuga ũcio nĩ Saitani. Saitani ũramũharũkĩte, aracoka arauma. Tondũ mathiĩtĩka gũtũmĩra mbeca itaragĩrwo kĩrabu. To itaragĩrwo kĩrabu ciaragwo metha-inĩ makĩnyua ikanjia gũtarĩrwo kũu ũguo. Na wamera makaiga nĩ maheni. Nĩ Saitani. Mana matiĩtĩkagia. Na nĩ arona na maitho. Tondũ twekĩrie haha recording rĩu makiuganga atĩa rĩu. Makĩgarũra makaiga atĩ mũndũ wothe nĩarekagĩrwo ko pastor ũcio arekerwo. No ũrĩa ũngĩweka ihĩtia rĩrĩa rĩngĩ akahũrwo mũno. Nĩ brainwashing yekirwo. Nĩguo. We nĩwe wetia linki twĩre kaũndũ we. Tũrehere ũhoro, rehe maũndũ maku tũhe karũgano. Niĩ ndoka kũmũgeithia ũmũthĩ. Yani gwĩtĩtie linki ndabunjo gũtarĩ ũndũ ũngĩ ũkugaga. Ndĩmũgeithie rĩu hĩndĩ wake nĩtwagaithĩka. Ũthiĩ wethe mũndũ ũhenetio nĩ mũhunjia. Ũmũhe linki mũthenya ũmwe atonya atwĩre ũhoro. Tondũ andũ aingĩ mũno ground mekĩtwo maũndũ manene, mahirĩtwo mahu na magakira, makonũhwo pastor wao nĩmoĩ nĩ rapist kana nĩ coga, no matiraria, ahunjia aingĩ marakoma na tũmwana, na andũ matirenda kwaria. Ihinda rĩa gũkira nĩ ithiru, nĩgetha mahingũre andũ maitho. Mwĩre ũndũ ũcio wĩkĩkire wĩho nĩgetha wone ũgatuĩka wa kwanĩrĩra. Ti wa kũhithĩrĩra, ndũkahithe mehia, andũ matikahithe mehia, nĩ manĩrĩre mehia. Nĩgetha andũ macenji. Nĩguo. Tũkiuga gwĩtũkena. Andũ aingĩ makoragwo mendeirio guoya mũno. Na gwĩtĩkio ũngĩaria ndeto ciake nĩ ũgũkua, tondũ nĩ mũndũ ũringaga ciama. Ona wario kwĩrwo we cia ndungata atigana nacio. Ngai, nginya ũmũthĩ. Mahiga. Ũkombo ũyũ nĩmekiuma mekwo atĩa hihi? Andũ nĩmegũka mohĩgĩte na macenjetie. Nĩmegũthiĩ magĩcenjagia, nĩmekũhĩga Ngai no ekũmahutie, tondũ o mũndũ na ihinda rĩake gakũragwo rĩake. Nĩ kũrĩ kũhonoka, nĩ kũrĩ gũkũũrwo. Andũ aingĩ ti akũũre ũrimũ-inĩ. Nĩguo. Nĩ bia ĩyo, no menya ona andũ aingĩ kanitha mathiaga kwenderio guoya. Tamaka, ta twĩre maũndũ mamwe ũguo andũ meragwo. Ona ti kuonio njĩra ya muoyo. Kwenderio guoya. Nĩ kwenderio guoya na kwenderio nĩ ciana ciaku. Kwenderio guoya na kwenderio Ngai wa kwenda kũheo. Na kũhenio nginya wĩ mũroge nĩ ciana ciaku. Ciana ciarĩte igakĩrwo nĩcio irakũroga. Warwara pressure nĩ mwana waku ũratũma. Anga weka atĩa nĩ mũrũ wa nyũkwa. Maũndũ mau matheri nĩmo ũthiaga ũkerwo kamenana na andũ othe. Atĩ ona mũciari ndangĩkwĩra agĩka maũndũ arĩkaga ehithĩte. Arĩkũhithaga maũndũ mothe. Kana mwarĩ wa nyũkwa tondũ nĩaregwĩtigĩra. Ahenirio nĩwe ũramũroga. Rĩu maũndũ make citukaga ng'ani ekũna kana ekĩte ũndũ. Tondũ wĩrirwo nĩwe ũkũrĩaga. Wahenirio ũguo nĩgetha mũtigithanio. Ũmũheage mbeca arĩ we. Andũ nĩmwe gũthi mohoretwo nĩ Ngai.
Ona tia hunjira cidu ti ndungata ni ndungana tucita ndungana guku Dewa ngirikani ndiũĩ maũndũ maingĩ mau ndipu ma andũ meragwo gwitũ kũu nĩ kwa mũtaratara gũtinyuagwo cumbĩ aca mũtigĩragĩrwo maĩ mocarĩ aca na kũhoerwo tũtambaya tũrĩa twa Ezekieli kũu nĩ maruta angirikani nĩ maruta nĩ CK worire nĩ maruta mau no matigire no gathabarĩ turero ni knighthood. The message has spread like wildfire. I believe the pastors wanaona muhothi umechange. Message ni thiete ground ya kumenyithia andu mewira koguo muhothi matire na muhothi ni marona ni muitikangu ni muthiru andu a diaspora ni manjitie kuhinguka emotional battalions aria matura mariraga muna kaundu makahenia makaheherwo andu mararira makaruta tiwona gaucio ngena kirira uguo ndangihenania makoya mbeca ciao makaneana makaiywo angirikani nĩ CK ekuo kũiyĩtwo mũno thikũ ici twĩna message nyingĩ mũno cia CK kũu kũrutagwo o Sunday nĩkuo mahenagio pastor wanjagĩrĩria rũcinĩ kũiya andũ agakinya thaa 4 ningĩ akambĩrĩria gĩthomo kĩngĩ ĩtacio mathiomaga manjagia kĩrĩa kũiya andũ rũcinĩ ti gũthioma kwĩna section nyingĩ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ũguo nĩ tũharambĩ tũtarathira niĩ nĩiguĩte kaũndũ ta kau acio maiya na njĩra ĩyo Kamau Joseph Kamwarega na hurumia mapasta maiguĩra tha nĩ kanitha cikũhingwo he kangĩ karahingirwo ira we mũkũri nĩ ũrarutire kĩremba na kĩrega ndeo kahunjia rĩngĩ gũti mũndũ ũroka ararĩ mũragi wa nyũngũ wa mandiĩkĩra rĩu ningĩ nĩ aremwo ona kĩrĩa hĩtanagia na andũ mwenda kũrogerwo mũndũ mũrathiaga kũrĩ we akoraga nyũngũ ararĩ mũragi wa nyũngũ na ngoragire areyũragĩra kĩndũ thĩ moragagĩrwo no ũrage kũnine ũndũ ũcio ũcokaga ũkamacokerera nĩguo macokagĩrĩra andũ marigagwo kĩndũ ũndũ wothe mũndũ ekaga thĩ ĩno no ũkaũrĩha nĩguo ũrĩcemanagia andũ moĩ kũhoya ũkahoerwo ũkahũndũrĩrwo nĩguo na wamus mambo Peter aroria kana wĩna mũndũ I'm dating niĩ ndĩradate kana nĩ engaged I'm dating nĩ ũrambĩrĩirie wa diaspora kana wa Kenya nĩ wa Kenya ngena wamba gũkira nĩ diaspora mũtirenda itherũ na andũ meku arĩa Kenya morega ta matembera itherũ rĩingĩ gũkũ nĩ kũrĩega wona mũndũ mwega ndũkamũtige tondũ rũrĩrĩ nĩ gũthira rũrathira no nginya tũrũcokererie na njĩra ya kũmacokia na mũciĩ tondũ rũrĩrĩ nĩ rũranyuĩte njohi rũgatuĩka nĩ rũrire rũrahũrĩrĩirie njohi ta marogetwo na mararogerwo kanitha kuma maima kanitha tondũ ndaigua arũme nĩ metĩkĩtie message ĩno ndaigua arũme nĩ waingĩ mahingũkĩte maitho karigwo nĩ kĩrĩa athiaga kũigĩrĩrwo moko nĩ njangiri atĩ ũgaturia maru njangiri ya kũigĩrĩra moko kĩrĩ maheni no kĩrĩ opposite ũrĩa Ngai augĩte ona arũme aingĩ kuma tene ti aingĩ mahenagio makinyĩte magathiĩ kanitha ndĩkanĩ thĩna aingĩ mahenetio through atumia ao mũkagĩcoka akĩmũtera kũu rĩu agĩthiĩ na mbere kũheaga pastor ndeto ciake nĩkĩo ũrona nĩ marĩpagwo nĩ atumia mapasta tondũ nĩ akĩigua rĩu Ngai augire tũheaga story yake ũrĩa mũthuri ũrĩa wokaga haha ũraugaga mũtumia wake amũikĩte aingĩ mekagwo ũguo through atumia ao watonyirio kanitha nĩ mũtumia Wamonga mambo aiga atĩa ndinamenya Wamonga iga ndũkahothithie ngwĩciria aca Wamonga ndirahothithia niĩ ndanoka kũhotherwo nĩ Januari ona nĩmegũteithũkia mũngĩambia kũhothithia Januari tũgũkinyia ona ndingĩenda kũgeria kũrehe mũndũ ha Januari mũndũ anda kũhotherwo ndamwĩra thiĩ ahũrĩre Mkenya Halisi marĩrĩrie ũhoro ũcio mambe meke cũyo na kũu matanoka haha nĩ gũkũ ndikwĩtĩkĩra Januari gũka gũthũkĩrio nĩ kũhothithia ti wega nĩmathiĩ kwa Mkenya mathiĩ kwa Mkenya twambe tũigue rũgano rũu kana rwa maheni nĩ Mkenya ground nĩ egũthiĩ gũtuĩria ndeto icio nyenda igatwarwo na kũu niĩ ndirĩ ground no ũhenie raithi and emotional battalion ngajia gwĩtĩkia maheni mau ndiĩ ndaigua kwa emotional battalion akĩrĩraga nĩ easy kũmũigua ni no agetĩkia nĩ moke gũtũhe ũira ũrĩa Ngai amekĩire tũhe ũira ũrĩa Ngai agwĩkĩire ũkĩkahingũra biacara ĩyo no ũira wa Ngai ũcio rĩu reke tuge niĩ ndĩ mwana wa wĩtĩkio ũguo wauga actually message ĩyo ndĩyahutia mũno
tondu maundu maingi makwa ni through faith Amen. ni gwitikia na ngetikia it's that all that No karugamira hau no tondu getikia nie ni thomaga uhoire. ngaigua tondu thomaga ngaigua Ngai ndari acenjia ndegucenjia na ndagacenjia Ndacenjagia. Oguo ekaga koguo kiambiriria niguo angikorwo ekaga ni umuthi na niguo guturekite tondu wetagwo Alpha na Omega. Niwe ya Alpha na Omega. Niwe wari koguo kuo angikorwo kiambiriria maundu no we macio wikuo mothe niguo gutura. thomaga Niguo. maundu macio mothe thomaga Bible-ini macio ekaga nginya gũpat maĩ ciana ikahĩtũka na gũikara nao werũ-inĩ mĩaka 40 andũ acio marĩaga na makanyua na gũitiatarũkaga na nĩ maciaranaga na nĩ mekaga maũndũ macio mangĩ ona niĩ marĩa ndĩrenda na kana marĩa ndĩrirĩirie no ekũhingĩria Niguo. Ni wakuje I am in the ground mundu urenda gwika rugano ugathia kwa Mkenya halisi ugekirwo kuu tondu cie ground ni eguthii guchunguza riu ni ndi guku ingima nguma guku ate ngamenya ndeto ici kana ciama gwira mundu thiuke rucio na thiete thibitari yo confirm ndeto icio wahe no kiugo wi Kenyatta ri Mkenya no athie nginya Kenyatta yo confirm nyamu yo namba yo tondu gutire fairu itari namba kana mane bukite murimu ucio kuu no athie kundu ta gwitagwo atia na kuu mai mahiu angako kira twiragwo ni andu marathondekerwo ko ni maitho kana nako kwa mathia athia confirm mundu cio thibitari na ithuĩ twiragwo tukoerera ndeto tutikoragwo ringi tuwe ni cia makani cia maheni no tha emotional battalion tukanjia guruta ni urimu so anyway gutire ndu gitugukiuga thengi ni gutucerera ni weka wega na nĩ ndakena nĩ kũmenyana na inyuĩ ni na ithuĩ twagĩkuona tugagwo marangi furniture muthenya ngugeithagia marangi furnitures no ndi ona ndamenya wĩra mũtimenyaga kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia tondu tutiũĩ mũthuri kana ona ndĩroĩ nĩ mũthuri niĩ marangi furnitures nĩ tũĩ nĩ endagia furniture tondu nĩ mareĩta na kambuni no tutiũĩ no mũthuri kana nĩ mũtumia nĩ madam yes na date nĩguo iga nĩ hĩndĩ date koguo ambe mũtigane nake o ũguo korwo single nĩ tũngĩamwendia haha haraka gũthiĩ kwarĩrĩria tũtiendaga itherũ na andũ mamenye Ngai eta personal level one ta mere mũndũ arĩmĩre personal relationship yake na Ngai tiga gũthiaga kũigua pastor ũrĩa arakwĩra tiga kwenderio guoya Ngai e thĩinĩ waku na ta mere nĩ maregeire kanitha atĩ tondu angĩũra he andũ me kanitha atĩ angiuma nĩ ekũragwo nĩ pastor wao tondu pastor wameraga ũngĩtĩra nĩ arakuona amahenagia John 14 rĩ John 14 na 15 Kristo arauga nĩ ambata no wanjĩtĩkia niĩ na baba tũgũikara thĩinĩ waku mũndũ ndarabatara maĩ ndũrabatara cumbĩ ndũrabatara gatũtangari no thĩinĩ waku na ndarenda gĩko kĩu ona ndarenda gĩko kĩu ũragĩra ũkamũhaka ũkahaka mwĩrĩ waku tondu thĩinĩ waku mũndũ mau ũrekithio nĩ moru rĩrĩa mũndũ akamenya Ngai eta personal level umenye ũguo ng'ang'ara augire kanitha gũtirĩ Ngai because in the first place he is in you tondu no ũrĩa ũrakũigĩrĩra moko ndũĩ ndũĩ araire agĩka atĩa ndũĩ marĩa aragerera ndũĩ arakũmba moko agũtue kĩ kana kũgaĩre roho ũrĩkũ kana akũiye nyota mũndũ ethomere Bible na harĩa ũtarataũkwo wĩre Ngai na harĩa mũndũ atarataũkwo ere Ngai amũteithie amũguũrĩrie o ũrĩa twĩraga Ngai ndahithaga andũ ake ndundu kana nĩ mũndũ egũgũtũmĩra kana nĩ handũ ũkũigua kĩhunjio kĩu gĩkĩelaboratwo kana egũkwarĩria through dreams mũndũ nĩ acarie Ngai at a personal level ũgĩe na relationship na Ngai mwendane na hakinya hau ona nĩ maũndũ maingĩ mũno matangĩkĩka tondũ mũndũ arĩkoragwo na bia wa Ngai thĩinĩ wake ndũrĩtigagĩra andũ tondu kanitha mostly ũbundithagia andũ gwĩtigĩra andũ no kamba gwĩtigĩra pastor ndũgachunguze maũndũ make ndekorwo andũ mekuga atĩa ndathiĩ na gũkũ gũgũthiĩ atĩa no wakinya nĩ gwĩtigĩra Ngai ona wĩ nduma-inĩ nĩ ũramenya hau nĩ arakuona ona agĩgũkanagia wahota we ũgĩciria gwĩka ũndũ ũkona roho wa Ngai akarega ndũgwĩka ũguo tondũ nĩ mehia tondu nĩ ũiguaga thithi gwĩka maũndũ mamwe ndũikaraga ta andũ arĩa angĩ okorwo wĩ mũtumia nĩ ũrehe maũndũ ũrethema waganu mũingĩ ndũkoragwo naguo ndũrenda na wĩ mũndũrũme nĩ ũraigua nĩ ndingĩkorwo ngĩnyitithania na maũndũ maya Ngai nĩ ararega tondũ nĩ aramenya we nĩ ũkwĩhaka gĩko ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nake ndangĩenda kũhakwo gĩko aca ndangĩenda
na Ngai ndatukanagio ndũngĩkorwo nĩ ũrahutia cumbĩ anga nĩ ũrahutia kĩ ũcoke ũkorwo ũraina Ngai ndangĩkorwo hau ndatukanagio ona ndenda kwako gĩko kĩu to nĩ kĩa mũndũ nĩ mũndũ gũtarire ti Ngai ti roho wĩke ũrimũ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkinya hau mamenye Ngai eta personal level nĩ maũndũ maingĩ mũno megũcenjia maingĩ tondũ nĩ kĩo ndokire na message andũ methomere Bible na mehoyagĩre nĩgetha mahingũke agĩthomagĩrwo akĩragwo rĩ nĩ mũndũ ũngĩ ũra control mũtũrĩre waku we ndũre control na nĩwe Kristo na arenda ũigue ũrĩa arenda ũigue aragũthomera nĩgetha kĩrĩa arenda gĩgũkinyĩre we gĩgũkinyĩre no ti ũrĩa Ngai arenda we ũhoro ũcio gũkinyĩre in fact Ngai nĩ akũgaidaga ona ũngĩkorwo no ndũrakũgia ũkoraga wahumbũria Bible na handũ hau hara address the same thing that you are going through nĩguo njĩraga andũ hoya Ngai na wĩtĩkie tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo Kristo Ngai agũtongorie guoko gwaku harĩa gũkũhingũra gakũhe message yaku na wathoma chapter ĩyo nĩ ũkuona nĩwe ĩrarĩria ĩko ĩkĩaria ũhoro waku koguo andũ mamenye Ngai na mamenye gwĩthomera Bible Ngai hakuhĩ mũno ũrĩa mũndũ atangĩmenya Ngai ndarĩ na kũu andũ maratinda magĩteng'era hau akĩringaringa ngoro yaku atonye nĩ hĩndĩ arahũra hũndi atonye thĩinĩ waku okorwo ndũramenya na ũkamũingata nĩ mĩtugo ĩrĩa ũreka na ũrĩa ũrauga na wĩtĩkio kwaga wĩtĩkio na mbere na kũmera biũ ndũkanoga ithuĩ twĩ thutha waku ithuĩ tũkwendagia kila mahali amen twathi na nĩ wendetwo nĩ andũ tondũ ona ngari ũngĩingĩra public ũkoraga kwĩna gũtirĩ erĩ kana atatũ mataragũthikĩrĩria video ciaku rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte haha na marakara nginya matatũ-inĩ mwaka ũyũ rĩkũhunjia mwaka ũyũ ndienda inegene mwaka ũyũ gũtirĩ kũnegena ndĩrageria gwĩcompose hĩndĩ ĩrĩa ũranegena atĩ kwĩna andũ marakũmena magĩkũrumaga niĩ njiguaga ũru tondũ nyonaga arĩa aingĩ nĩ arĩa makwendete nĩ harĩ andũ aingĩ matangĩfokacaga nacio mwaka ũyũ ndĩrenda tũhunjie Jesũ no nĩ wendetwo biũ amen thank you mwaka ũyũ gũtirĩ mbara ndĩrenda twarie ũhoro wa Ngai nĩguo andũ mamenye Ngai nĩ makaigua itirĩ ikamarĩa nĩguo merwo nĩ kairĩtu gathaka marega gũtũthikĩrĩria tondũ ũguo gũtũmeraga straight mũndũ etĩkĩrie Ngai gũtirĩ kĩndũ Ngai ataheanaga gũtirĩ kĩndũ Ngai ataheanaga na gũcerera ti gũtĩra eragwo ndaceragĩrwo ndateng'eraga nĩyo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nawe ona ibuku rĩtindaga rĩgĩtwĩra ũhoro wa gwĩterera no ũhoro wa kwaga kũmaka atĩ ndũkamake nĩkĩ kĩratũma Ngai atwĩra tũtikamake githĩ ndoĩ maũndũ nĩ maingĩ ma gũtũmakia no agaikara agĩtũririkanagia do not be afraid do not be afraid yandĩkĩtwo maita maingĩ mũno Bible-inĩ kũndũ kũingĩ mũno wĩna Ngai na nĩwe ũkomandaga indo ciothe cia thĩ rĩ nginya ndaimono ciguaga rĩtwa rĩa Kristo ikaunĩka ikĩũra rĩ what else do you need angĩkorwo nĩ ũmũĩ that's the only person you need that's the only date you need ndũranindi kwĩrwo nĩ mũhunjia ũngĩ maũndũ ndũranindi gũthiĩ kũndũ kĩgongona ngakĩang'ania ngakĩaũ na ndũĩ nĩkĩ kĩ hau wathiĩ kũgĩra irumi nĩ ndakena na njĩtagwo Wanjirũ tawe Wanjirũ matiakagwo macũrũ aca njĩtagwo Wanjirũ na Wanjirũ no wĩnyihirie hakinya nĩ ha mũthuri tondũ Wanjirũ ciaragia na gĩthũri nĩ ciothe cikoragwo ciĩ komandari nĩ ciagaga mũndũ rĩu no ciĩnyihirie ciambĩirwo standard iganene yani ya nginya mĩarĩrie nĩgetha Wanjirũ ĩtĩkĩrĩke Wanjirũ ĩkoragwo ĩ komanda kũndũ guothe ona mostly we are no nonsense people na nĩ nyitaga mbeca mũno Wanjirũ nĩ ĩrĩ indo niĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga Wanjirũ ĩ bĩba kwĩcia ndĩbatiĩ gwĩtwo rĩtwa rĩrĩa Wanjirũ ũndũ ũngĩ rĩa kĩroho rĩarĩ to Wanjirũ ĩ bĩba mũno no Wanjirũ nĩ ĩregagwo nĩ arũme nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ commanding tũtirĩ mũno Wanjirũ nyingĩ ciĩ single ti commanding tũkoragwo twĩ no nonsense niĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ Wanjirũ rĩ ndirĩ ndakũingĩra hamarĩtwo tondũ Wanjirũ mũndũ okaga gwĩthukia akora nĩ Wanjirũ agakora ndingĩhotana na mũtumia ũcio ngakĩna gũtũmendete ngoro-inĩ ũramwenda piũ nowe arona mũndũ ũngĩ mũnene kũmũkĩra mũndũ ũngĩkorwo ũkĩmũikarĩra mũndũ kĩ ona ndwame hau mareciria tondũ Wanjirũ ũyũ aragia nginya na hinya yaragia kiugo ya command ta command ĩrĩ ndĩ biũ nĩ ũrenda no kĩmũndũ gĩtire etĩkia gĩtire cio tuneana wambie tondũ ũrenda mũndũ ũcio ũrenda kũhikio no ũrĩa ũraria tu kiugo gĩa monaga twĩ masculine commanding sikora ki mũndũ
Wanjiru nĩ nyakanga tiga maheni Wanjiru Atawamuka cina hinya. tutire nyakanga nĩ no nonsense No tutiendaga nonsense nonsense. gũtirĩ Wanjiru mũritu. Ona gũtirĩ Wanjiru mũritu Wanjiru ciothe ikoragwo ikĩrĩa ciĩ mbere. Hatirĩ. Ndiĩ Ona ndaigua Wanjiru ĩrahũrwo wa ĩkerehe kwa mũthuri hakiri ĩkĩhũragwo ĩgĩcokaga ũkuo. Wanjiru ĩhũragwo rĩmwe ĩgakũra. Ndĩrĩ kũrekera mũndũ nĩ dan. Wanjiru nĩ gũthiĩ. yathiĩte ona ndaroraga na thutha. Yakora nĩ ũrimũ rĩ tiri gũcokera na chao ticoka na mũcio wathira. Wethiĩ ũkĩũmaga. The justice for us. Sio mbaya sana na Wanjiru hikĩte gakindĩria na ĩrĩ okuo. Ĩcambitaga igana kwa igana ĩyo nĩyo ĩgũraga irio. Wanjiru nyingĩ nĩcio cigũraga na andũ igũrũ. Igĩa indo iketigĩrwo rĩu nginya nyũmba nĩyo ĩkoragwo na indo. Wanjiru nĩ ndongu no yonire mũbugo. Wanjiru nyingĩ nĩ cikoragwo ikiuga waigua mũndũ nĩ Wanjiru ũrahikia mũndũ ũtarĩ kĩndũ nĩgetha mũiguane. Wenda kĩhiko gĩtũre hikia mũndũ wĩthambĩrie. Niĩ ndamenya nĩkĩ. Wanjiru nĩwe ũgũranaga. Wahota kuona Wanjiru ĩragũra nginya mũthũngũ ũtarĩ kĩndũ monagwo tu na mũthũngũ. Wanjiru nyona Wanjiru ingĩ gũkũ cikia iria athũngũ matarĩ kĩndũ ngaiga ai aca rĩu ningĩ. Yagire mũthuri ĩgĩkua ngoro Wanjiru. Ĩkĩanjia gũciara na nduri ene. Wanjiru nyingĩ iciaragwo iciare ciĩrerere. Haiya ti maheni Wanjiru iria ciaraga cikererera. Gũtirĩ mũthuri ũcokaga na itiramaka na itigathiĩ kũmwetha nĩ ciĩreraga. Rĩkia ndo mwana. Nĩ ndamenya. Ona ndũmakaga kana ndĩgũka kũmarora kana ndĩgũka. Wanjiru nĩ baya nĩkĩo cikoragwo ciĩ ika. Wanjiru ndĩkĩrĩ Wanjiru gatarĩ Wanjiru nduĩrĩtie ngona Wanjiru ciothe nginya mabicobu arĩa maretwo Wanjiru matirĩ na athuri. Marathi makoya wene makaiga nyũmba akagĩrwo cikaiguoka kũrathiĩ atĩ itirĩ iranyita. Wanjiru nĩ kwenda kũhoerwo nĩ tũrabatara gũkũrwo. Susan atĩ nginya Wanjiru kĩamba. Kĩamba ena mbia na mũthuri no gũtũhenia hau nginya igagĩrĩre ene. Wanjiru nĩ njamba itionaga mwene. Wanjiru arora igongo. Atĩ Wanjiru arora igogo rĩ igũrũ anga rĩ igũrũ rĩagwa rĩkagwa. Atĩ Wanjiru aroraga igogo nginya rĩ igũrũ rĩkagwa. Mike itiga maheni we ritakĩrĩ kĩrĩa. Asa hau nĩ ahenania. Mike iria tũhenia. Wanjiru matirĩ gĩthemengu. Ona twĩ roho safi mũno. Tamenya twendaga mũndũ nginya na ngoro yothe. No wendaga andũ matarakwenda ndiũ nĩkĩ we wendete andũ no matirakwenda. Ũgakora nĩ ũreringĩrĩria na ũragũra ũrata. Au arĩa maratwenda tũtimendaga. Ĩrĩa ũrakwenda ndũramwenda ũrĩa nĩ opposite. Atĩ Mũngai gatũrore meaning Gĩkũyũ-inĩ aminaga atĩ tũtiũĩ. Tuombe hii jina this year tukue wapole wa mdomo. Sio hiyo twarĩ rĩu mwaka ũyũ rĩhurũke rĩkĩgĩe thayũ tondũ Wanjiru. Njiga mũndũ aigare bicobu na kĩrĩ Mũgĩkũyũ ngamũria wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Njĩtagwo tawe. Oyahorera. Wanjiru. Kairĩtu no tũkuona. Marĩoneka. Nĩmokaga na makindĩria no macoka makora. No mĩrĩ ũyũ warĩ first born wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Niĩ ndikĩũĩ kana atahanire kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio kana kĩhana ta kĩhĩĩ thĩ ya kĩroho nĩ rĩkwenda gũkanjwo. Nĩ tũkoragwo twĩ masculine mũno. Ni Wanjiru. Kwanja ũkorwo wĩ first born ta niĩ. You are a no nonsense woman. Imagine no hingĩrĩria rĩa ngĩkũhika. Rĩu arĩa me thutha waku magũrũ. Harĩa ahiki arĩa angĩ maunaga ritho marakuo wana ithuĩ tũtihotaga. Ũkorwo honete mbere kwanja na twĩ overthinker. Like in the video, like the video. Andũ ngiri ĩmwe tũbatiĩ gũkorwo na likes ngiri ĩmwe. Ya 1.1. Like the video and share the video. Get moshi na mambo. Nĩ mũndũ watũgeithia egũkũ Amerika igana tũreka maũndũ wĩra mwega. Thiĩ na mbere. Ĩra andũ.
Uhoro wa Ngai ndona andu maraigua ni maranyita ati metwarage mbere ya Ngai. Mundu ni etwarage mbere ya Ngai tondu by the way ona wina wi mbere ya Ngai we mwene we uhingurite ngoro yaku he Ngai. Ni wiguaga piyo he mundu murahoya nake. Hatire mundu uraguthahia tondu Ngai ni baba witu ithuothe gutire mundu atoi. Akuwe we akamenya ngoro yaku akamenya intentions ciaku ati we maranji umuthi ingikuhe uria ungika. He knows. Na wahoya ugeterera ugatiga kuhoya umuthi ukona tata neka hoera undu ucio ngiriu ni ugeterera Ngai. Na ningi mundu amenya kumatha Ngai we mwene kwihoera gwithomera Bible ukoragwo na calmness ingi ona utangihota kwiriwa. Nginya Ngai agakuruta gweterera. Nginya ukihoya ni wiguaga tahe mundu urahetuka tondu nginya roho wa Ngai ni okire murahoya nake ni uraigua nginya wina thayo. Tene waiguaga kindu kihetwo cia Satan ukaja kuga shindwe tondu nduri uraima uthamaki-ini wa ndumore cia no nduma no wihe Ngai wiguaga presence ino hena araika haha hena roho wa Ngai haha hena uthamaki wa Ngai ona giti kia Ngai kihaha ndeni ri ni ufiraga wi presence-ini ingi hoya na witikio ndu feel connection a very pure and very straight ni umenyaga ona ugituria maru wathie kwaria nao na ni cio watiriria. Ndiwe niki gitumaga andu mecirie uhoro uyu wa kuga ati umathe uthamaki wa Ngai arafu maundu maya mangi mothe ni megugubuata tari itheru ti itheru tondu Ngai ona ni maundu maingi muno ekaga behind the scene ona kutugitira behind the scene uiguaga urabangagirwo na kou ona nduramenyaga we ucokaga kumenya itama ciothe ciathukire mokaga kwiyumbura. Tariu tanie bara yakwa to ni uikaine Kenya ng'ima ti mundu ngirigithia ati ndaiguite bara ciakwa korwo ndiri uthamaki-ini wa Ngai ni atia mangikite ingiri haha muthia ukianinirwo tene mangiakwa tari ithako tondu maigua ngiaria ngirekereria kanua ngaria makiria no mutiri mwamenya bara iria ngoragwo ngigerera tondu nie ni njui tondu ndi Ngai ndahithaga ndundu no nginya kanyonia ng'ani arekire ng'ani areka ngagia ndi andu manjiraga ndi arotire ona nyonetio ona no ndirahingithirie ngamenya na nithi na mbere ngauhinga ukanja tondu nje gukanja bara iria ngeragira riu tiria riu ndageragira aria mari thu ciakwa makindoga ndoka guku ndanjia kuheana message ino ndanjirie kurwa na hunjia spiritually kwandu nginya manyitanaga physical manjikirie maundu na makehinga makenjikiria gikuo ati nigetha kuhana ni maguta ndirorotire andu matimenyaga bara iria ngoragwo ngirwa ti muhunjia umwe kana eri manehinga ni ndwakwa ti kanitha umwe wanera ashirika manyitane intercessors mahoere ngue ne almost all the churches makanika sagi no Ngai ndangitikira ti ni ndwaga bara ici ni Ngai ndikihenania ni nie ici ihuranagwo ni Ngai kundu itoi na itari njoka kuigua haimira mundu mwaka nyumburira to no nginya Ngai ahuthire mundu umwe athie yarie anike no nginya meyumbure no nginya meyumbure kana magacokererwo ni kiundu mundu aguthwo ni stroke kana ona ni egukua kanjia kuhorohia kwaria kahora akiraga andu maundu mangi ni bara cia Ngai kanithari andu aingi kwanja me kanithari tondu endagirio ruta nigetha uheo riu koguo ni ukoraga Christians aingi muno makirakaria Ngai kana makimurumaga indirectly ndekire ona niki kiratuma haha hatirathi una ndekire ona niki kira na hau niho ndari in fact ngeka undu ngacoka ngakorwo na ndi hindi ndakwama muno riu koguo ndakoragwo na conflict niki handu hathie na mbere ndiracoka na thutha tondu Ngai ndendagia kirathimo na wina witikio wa urimu wa mbere ukikaruta mbeca ciaku kanitha ati nigetha urathimwo wa mbere ni mworano na Ngai tondu ni wahenio na wetikira kuheneka ni waregire ku test spirit iria irahuthika thiini wa mundu riku tondu 1 John chapter 4 verse 1 irakwira test every spirit iyo twaragira mbeca ciaku ni wamenya ni riku wacoka weterera Ngai agicokia te mahoya no uthinaga uti ndu cenjagia na wathaka Ngai agakugutha riwe nigetha ukire Ngai akuruta ute mundu niki utarona ni kuhenio rahenio ugathina na wari ugathina handu ha kurathimwo taru nie ndathomire Psalms 50 Ngai akinjira gutiri kindu ingimuhe ni Psalms 50 ndi micokagira haha guo na ngicoka ngithie ngithoma hari uguo ni Deuteronomy haha Israelites maranegena ati matire ni marenda nyama kaba macokete kuria ni maria nyama akenda kura uria Ngai amekire nigetha acoke amanine nginya ci magego-ini niguo so God hates murmurers utire ukimunegenia na Christian aingi matuitwo ni kanitha murmurers niguo
ndirathi kanitha ciana ciakwa no iranyua njohi ndirathi kanitha maundu makwa mahana ndirathi kanitha ndiraruta handu Urahoya Ngai uriku uyu utari matu andu ni magirwo ni kwiyuria ni Ngai uriku uyu hoyaga na ciana ciaku ni haraganu ni Ngai uriku uyu muhoyaga na arebi maiyurite gwaku ni Ngai uriku uyu hoyaga na nduri wira na ciana irathomire irarikia thukuru gutire wina hakiri maguikarire hau Ngai ndaramahingurira mirango ni ruthingo ruriku rwekirirwo ona rwa Jericho rutikiguithirio ni praise ni ngatho gucokeria Ngai ngatho tu kugoca Ngai ruthingo rukiomoka ona we rwiho rwa kiroho ciana ciarikia thukuru ikaga wira ni ubatie kumenya uri kuruthiururuka ukirugagiriria nginya rugwe ni wako goithia ti pastor wanyu to ciana ni ciaku na ikora mamu wanyu ndakiriho we ni wako goithia we wiho goitheria ria angi matoi we ukinyirwo ni message ino tumwiraga we ni warabatara kuhoyo goithia ruthingo ruriku ru ruturimite brother ciaku na sister ciaku othe ni athini no maheirwo ni athini akongoya mundu athoma kiugo atauka yani uthoma kiugo ukarigwo what ndiraturaga thi no itoi maundu maya ethini funguro iria ugaga ni wahe ni twaheirwo ni ndandeirwo funguro kiri na Simon Peter yakinyeire andu unlock your blessings andu ingi matire mehingiriirie tondu matire mamenya atiriri ni twaneirwo funguro thiini wa Mathayo 16 muhari 19 funguro ni twaneirwo cia matuini kiria urenda we ni wo gutamuka we ni wo kuhingurira ndugutire muhunjia ukaima na njira oke agutunye cabi akuhingurire acoke agutigire no akuire nginya cabi iyo maiya kiria wina kio koguo andu ingi ni mairwo destiny ciao tondu mbira kineana cabi kwi muhunjia nginya kiroto urarota ukahenio wandike ugathia kwandika kanitha muhunjia ati riu akahunjia uria na inyu murotire mukaneo ibuku rigana mwandikage maundu maria mothe murarota neana funguro yaku nike kwi mundu ungi ndikare na kiroto giaku nikio kwiri ndukana neane kioneki giaku ndukana neane kiroto giaku tiga kurota ugatwarira muhunjia wathi kwendia cioneki ciaku ukuneana nginya cabi urahoyagira mundu akahona ugathira uninagwo umurutagwo kiheo kiu gikaiywo cabi ukineanire wanjiria mucene wathi wahingirwo tatumire watumenyire atia nie ni client wakwa wanirifaire kuri we etagwo Maria ni ndimuonaga haha rimwe aya agikwira atia okira wira-ini tukiaria uguo ri mwaka uriku maundu ma kanitha ngimwira nie mwaka uriku like 3 years ago kana 2 years akinjira ehe mwokaga hindi ona truth ni hindi ya truth akinjira mbere tukaga na mutumia ungi wa Britain riu tukaga na pia ria mbere tuca tukenja kuingira na truth koguo watumenyire hindi ya truth ndaigagira na account ya Angeline hindi o watwita Angeline kwari na Angeline eri uria twateithirie Angeline ona ndiacakagira guku ndokaga comment section once in a while akinjira uhoro wanyu uria mutambagia uhoro wega na akinjira wainuka mathikiririe riu ona ndiagithikiriirie ha hindi iyo no ni okire ringi akinjuria ni wathire kuria ndakwirie ngimwira bado riu ndokaga ngiumaga ngoka ngiuma riu ndakumenyire wega hindi iyo ndari na ka struggle kau ka niki ndikiratuma ndireka kuracoka na thutha kwanza ndakoririe ukiaddress story ya Mutara and then uria wa elaborate it was so deep nginya uhoro wa gutamuka ndahandire ta muguruki tondu ugaga atiriri ati he muhunjia wacemanirie nake kuu agikwira ndugukua ni ugutura muoyo riu nani ndahanire ta muguruki ndathia ngiyaragiria nie ndiguthira ni wanjia kuro riria wanjia gutuhe wira ni wora ni sigino yakwa kana yaku ni muratuigua ni muratuigua ithue ni muranjigua mutikiandike hau menya kana ni muranjigua hello kathirire show muranyona she's hanging what about me iwe ni wo hangire reke ndimurute acoke ringi we ni we hangire reke ndimurute acoke ringi ndamuruta nikio kumurega mucungire inyuothe na ninjikarite haha
tuna ndagika ingĩ 15 tũhinge nyamũ. Nĩũndũ wa Ayubu gwĩtĩkia ĩna gwĩtigĩra Ngai nĩacokeirio kĩndũ na kĩngĩ wĩtĩkĩka no rege tacikũhũrĩra njĩra cikũuko sawa Monica Ndung'u. Niko sawa reke acoke okorwo nĩegwĩka atĩrĩ data yake nĩ njega kana nĩ kũiyũra no wega na rĩũka gũtwĩra rĩngĩ nĩ wĩire kwendaga gũtũrutĩra. Nĩnyenda kũria mũndũ atũmenyire rĩ tũkamenya tũrutanĩte nakũ nake nĩarakĩmenya ũrĩa aratwĩra. Oh yes no nĩ mũranjigua no ndĩkĩrĩ live rĩu ndĩ live koguo nĩ mũranyona nĩ atĩa cirinke kuga no ũyũ wĩkĩrĩte wahũra na namba ya Kenya. Marangi furniture kaya thire biũ Marangi furniture wathina nĩ kĩrĩa link no ĩyo hutia ndĩkoragwo ĩngĩ hutia the same link ũingĩre nĩ ndakũruta mwena ũyũ rĩrĩa wakwama. Father John araiga atĩa matiraraiki video andũ mokaga show ĩno mangenagia marakenio nĩ ndeto na nginya kũhutia arĩa matirakĩraiki matitũheaga gift marona dollar sign nĩ marona ka box ga gift ko nĩ TikTok ithĩ mũtingĩraikia raioni ona gũkũ mũka nĩ kũrĩ gift mũkahutia mũgaikia mũtĩa kũndutithagia rori mũgũkũ wa wana mũtirĩ ngatho andũ a Ngai. TikTok mũtigatũme thame rĩu nyanjie kuona kũregana na kĩrĩa no kũu ti kwega Ngai anyonirie njoke gũkũ ndarotire matũ so nĩ kũmata gift box betu matiramĩona no ndamenya Amerika ndaiguire no gamĩonaga inyuĩ mũtimĩonaga heka box kandĩkĩtwo gift gokire kerũ kĩrĩ-inĩ nĩ mũkonaga NK1 nĩ thengio ona ũcio nĩ ana nĩ wega mũgĩikia kĩndũ mũguaga atĩa nĩma nĩ kũrĩ gift box na yonagwo atĩ no andũ me UK anga na US ĩno angĩ matimĩonaga ĩyo yandĩkwo nĩ nature love ĩni 10 jewels nĩ twekĩrĩirwo nginya na ithuĩ tũbũkũ na ndũ na tũraioni na kĩ nĩ yathondekirwo kĩhana TikTok nĩgetha andũ matige kũra YouTube. Yes thiĩ na mbere ta tũhutĩria rĩu ũratũmenyire rĩu nderirwo nĩ client rĩu ndagũkora hĩndĩ ĩyo kĩaria cia mũtararĩ ndahanire ta ndahingũka woko ũtarĩ thauti ndoka itarĩ thauti rĩu niĩ ndirakũigua na hanini nĩ mũramũigua nĩ mũranjigua hello nĩ mũranjigua Susan Frank thank you nĩ mũranjigua ndirakũigua niĩ ako sawa ndona rĩu ndũranjigua thauti nĩ mũramũigua uko sawa haya kĩarie niĩ ndirakũigua na hanini thauti wĩ kũraihu ta mĩhihinya yambatĩre ona ndekĩra volume yothe igũrũ tatiga ngũrute ũcoke rĩngĩ okay coka rĩu niĩ hakwa ndiramũigua kũraihu ndiamenya nĩkĩ yoke tarĩ thauti na yakwa kĩrĩ nayo nĩ mũranjigua loud and clear niĩ gwakwa nĩ kũita ramũigua reke acoke rĩngĩ taria rĩu njue kana ngũkũigua nĩ ũranjigua rĩu na nĩkĩ eka
Nĩ mwĩra atĩ cenjetie na niĩ ndiraima haha. Nĩ ũranjigua? Audience nĩ Andũ maraiga wĩra maranjigua. ũndenikĩria no gwakwa ndirakũigua. No nĩ ũraria. No ngũthikĩrĩria na thimũ ĩngĩ hatirĩ na thĩna, thiĩ na mbere. Okay. Nĩguo ngugaga rĩu hĩndĩ ĩyo ndagũkorire ũgĩka atĩ. Earpiece ciakwa ciĩkũ rĩu ngũcicaria ha? Nyambe mĩkĩre kĩrĩa. Lulu, mambo? Tũhe rũgano nĩ ngũigua na thimũ ĩngĩ. Okay, rĩu ndakorire hĩndĩ ĩyo waragia ũhoro ũcio wa gũthomera Bible, kwĩhoera. Tũhe rũgano nĩ ngũigua na thimũ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo waragia ũhoro ũcio wa gũthomera Bible. Na ĩ thutha. Tũhoro nĩ mekũigua niĩ ndiraigua. Hau niho ndakũmenyeire na ngĩtuĩka fan waku. In fact ndahanire ta brand ambassador tondũ ndakwendagia kila mahali. And then from there now I've been coming here on and off no maita maingĩ ona ndaga gũka live ndĩthikagĩrĩria mũthenya. No nawe thutha kaĩ mbere. And then from there now I've been coming here on and off no maita maingĩ. Mũranjigua? Niĩ nĩ mũranjigua no niĩ ndirakũigua no ngũthikĩrĩria na kĩndũ kĩngĩ. Atĩ cironunua simu ingine. Simu ĩno kĩrĩ 17. Mũrathikĩrĩria nayo? Apple iPhone 17 ĩrĩa agũra ĩngĩ yake na nĩyo ya mũico. Peter, ngora thimũ ĩngĩ ndĩ na iPhone 17 nĩyo njĩkaga show ndĩreka show nayo. 16 nĩ ici cigũkwa 16 plus. Wamonga atĩ nyume hurũke. Na ĩrĩa ĩngĩ 16 Pro Max no gũcenjia ndacenjirie. Kwa sana Lulu. Niĩ ndirakũigua nĩ arega biũ thauti ndinamenya nĩkĩ nĩ yora mwena wakwa. Ndingĩhota kwambatia ti thauti gwakwa ĩ mũico. Zero for earphone. Tayari tutakusikiza na gadget. Ai. Ndiranyita. We nĩ ũrĩ ũka rĩngĩ tũtingĩtwarana tondũ ndakũigua ona hanini nĩregire thauti. Reke ngoka hĩndĩ ĩngĩ. Thengio ona rũciũ no tũrĩkie rũgano. Na mũtigo wega. Thengio mũno. O nĩ marakũigua maugĩre ũhoro. Bye Kate, bye Wamonga, bye everyone. Mũkũngora harĩa Kahawa Skari, just along the highway. We share hau ũguo, they are along that lane. Na mũnifollow Maranji Quality Furnitures on YouTube. Maranji Quality Furnitures pale YouTube. Munifollow. Bye. Bye. Ndĩrĩ mute, ti mute. Ona ingĩ mute no mute gwakwa mwaga kũnjigua. Yũrire thauti biũ. Ndiraigua kĩndũ. Mũndũ ũngĩ tene ingĩra ndore kana nĩ thimũ thũku kana nĩ yakwa kana nĩ thimũ. Tatiga njikĩrie mũndũ o wothe hau. John Ten no ngũikĩrie linki ũndorere. John Ten, tondũ nĩ njũĩ wĩ wĩra-inĩ. Ndũrĩ wĩra ũmũthĩ wĩ mũciĩ John Ten ngwĩciria. Ndandorera, ndore kana nĩ thauti yakwa kana nĩ thimũ yakwa na yake cioranwo nĩkĩ. Ndagũikĩria. John Ten ndagũikĩria. Father John Ten. Pope. Take the link. Check the link nĩ ndagũikĩria. Oya hutia. Ndorere kana nĩ thimũ kana nĩ ndora matũ. Ingĩkorwo ta ndiraigua kĩndũ neyo nĩ mũramũigua nĩ ndiraigua. Please mark and like the register as we listen road to 1200. Thanks. Maregire gwĩkĩra.
Kedore kana neno nä ngue gå ka ihana taria Nä ndiä na kaåru nä ndä wä ra-inä nä å ranjigua no korwo nä speaker ya thimå thå ku ndirakå igua na nä ndagä kå igua tatiga nyume njoke rä ngä horie yothe njoke rä ngä arä a megå thiä gå koma nä mathi magakome nä ngå hinga cå ndigwo ngä mä testi na andå arä a mekä rä meoni tondå wa mbere ndirakå igua nawe no horirie cå ng'ima. Good night everyone. Inyuĩ nĩ mũramũigua no niĩ ndiramũigua ndoreka nĩ speaker ya thimũ. Tondũ ndiũĩ nĩ yora thauti. Ndirakũigua na hanini. Ndaigua nĩ ũraria no wĩ kũraihu kũndũ itangĩnyita kĩndũ. Thank you everyone for coming. No nĩ kũgũikĩria rĩngĩ tũrore nawe. Nyambĩrĩria rĩngĩ.